Njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna mburoti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna mburoti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza twini yaku hihinya star 811 star 380 hash na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda, na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ, ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire, na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũrĩmi ũmwe Olkarau gũtara hathara thutha wa ng'ombe ciake igĩrĩ kũiywo. Arutani kaunti-inĩ cia Embu na Machakos kwendekithia thukuru cia junior cirũgamĩrĩre kĩũmbe na kweheranio na cia mũthingi. Na thirikari kũnyitanĩra mabũrũri mangĩ nĩguo kwandandũra thũgũrĩ ya macani thĩ ng'ima. Tarĩki nĩ 20 mweri-inĩ wa kenda naguo mwaka nĩ wa 2025 ĩrĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho na gũkũ Nairobi no riũa na thayũ ndiĩ kwanyu kũhana atĩa. Nĩ maingĩ marĩkĩtie kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa itoka cia bũrũri na ũkaharĩrio wega ta wega nĩ njorua citũ cia wandĩki wa mohoro. Niĩ ndiragũthomera rĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga wa Wambui. Tukianjĩrĩria nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩrekereirie ndũmĩrĩri ya gũkindĩria mawatho kana mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩguo mũrwaru agĩetha motungata ma ũrigitani nja wa bũrũri rungu rwa mũbango mwerũ wa SHA. Mathibitarĩ iria ikũhĩtũkio kĩwatho nĩ mabũrũri macio na honge itiganĩte cia Kenya. Motungata marĩa mataheanagwo gũkũ bũrũri-inĩ ta gũcenjio ini, gũcenjio tombo wa mahĩndĩ, kũnyitithanio mahĩndĩ mairu na cuma gatagatĩ ka mangĩ nĩmo mahĩtũkĩtio. Na o riboti-inĩ ĩyo Duale augĩte nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra mũkenya o wothe nĩ amũkĩra motungata ma ũrigitani marĩa mataheanagwo gũkũ bũrũri-inĩ na mũigana wa kĩgĩna kĩrĩrĩhagwo o mũndũ wothe nĩ 500,000. Na tũgĩtigana na icio cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ nginyagia rĩu andũ mirioni 26.4 nĩo meyandĩkithĩtie na mũbango wa ũrigitani wa SHA, muoroto ũrĩ gũkinyanĩria andũ mirioni 30 gũkinyanĩria Dithemba mwaka ũyũ, na andũ angĩ mirioni 45 magĩtanywo kwĩyandĩkithia tũgĩtiriha mwaka wa 2026. Mũnini wa President Kithure Kindiki agĩũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga wĩra wake no ũteti ũtarĩ na njĩra na oro hamwe na mũbango wa kũgacĩrithia na gũkinyanĩria mabataro ma ateithĩrĩria a arwaru nĩo CHPs arĩa makoretwo magĩka kwa mahinda gũkũ bũrũri-inĩ. Kindiki akiuga ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩhotorete kũhinga thibitarĩ iria ciothe ikoretwo ikĩruta wĩra itakinyanĩirie ikĩro na kũrĩa ikoretwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari. Baba. $750 mmekataa kwa sababu ninaomba utupatie just 10 boreholes ya mashule. Hospitali yetu inahudumia sehemu kubwa. Kuna wengine hapo nyuma kazi yao ilikuwa kueneza ukabila kila mahali. Wanaongea tu mahali mambo ya mahali walizaliwa, na wako na vyeo kubwa ya kitaifa, lakini badala ya kuhudumia taifa wanaenda huko kusukuma mambo yao ya kijiji yao peke yao. Na hiyo ndio tunasema hatutaki tena. Hii Kenya inatutosha sisi zote. Rais amesema kama hauwezi kulipa chochote na umejisajili kwa SHA, kwa bima ya afya, na una uwezo wa kulipa hata shilingi 100, serikali ya Kenya itakulipia gharama ya SHA ili upate matibabu bila malipo. Nao aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis Mangu Gatũndũ ya Rũgongo rĩu nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kwandĩkithia mathukuru marĩa magũthamĩria ciana ciao mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ kũrũmĩrĩra itanya rĩa kwenda gwaka thukuru wa kothi cia moko mũgũnda-inĩ wa thukuru ũcio. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga nĩ megũkorwo magĩaka irathi ingĩ na cioro mathukuru-inĩ marĩa ciana cigũkorwo igĩthamĩra. Ũrĩa mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi aratarĩria. Meharĩrĩria magũthamia ciana thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis Mangu nĩguo mũgũnda waguo ũkorwo ũgĩakwo thukuru wa kothi cia moko rĩu nĩ manyitĩte thing'a. Na kũringana na mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria, namba nene ya aciari nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia mathukuru marĩa makwenda ciana ciao cihingũre mwaka ũkĩte. Rĩu nĩ ngwenda kũmahoya mũhera mũno mũno nĩ ũndũ wa kũmathumbũra, na ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũ-understand aciari arĩa angĩ, na njoke ndĩmacokerie ngatho tondũ aciari rĩu thaa ici 480 nĩ meyandĩkithĩtie na makandĩkithia kũrĩa ciana ciao igũthiĩ. Na thĩinĩ wa riboti ĩrĩa twĩnayo thaa ici nĩ ĩronania atĩ ciana nyingĩ iratwarwo Mang'u Primary School. Kururia augĩte mathukuru marĩa ciana iria cirĩ thukuru-inĩ ũcio cigũthamĩra nĩ mekuongererwo irathi na cioro nĩguo gũtigakorwo na mũhatĩkano. Na nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ ta Gatundu North CDF nĩ tũraka irathi 10 Mang'u Primary nĩ ũndũ wa ciana iria iroka ciana 380 na ciana icio ingĩ ciandĩkithĩtie nyingĩ nĩ igũkorwo igĩthiĩ thukuru wa Mwea kũu kwĩna irathi cia kũigana na nini nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ thukuru wa Kawĩra na nĩ ũndũ wa ũguo twĩ ta CDF nĩ tũgũthondeka thukuru icio megũthiĩ na tũgũthondeka na ihinda rĩrĩ rĩa mĩeri ĩno 3. Aciari Gatundu ya rũgongo makiuga atĩ nĩ maranyita mbaru waki wa thukuru ũyũ wa kothi cia moko itũũra-inĩ rĩrĩ amu ciana ciao cikoretwo cikĩoha thabarĩ ndaya gwetha gĩthomo. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma niĩ nyende yakwo nĩ atĩ andũ aitũ a Gatundu North gũtirĩ gwakorwo kwĩna technical school teo na rĩu ningĩ ona harĩa ĩrakwo nĩho handũ harĩa hagĩrĩire biũ tondũ ũngĩrora thukuru ĩyo ĩsurroundĩtwo nĩ thukuru igĩrĩ primary school. In fact it is less than 200 meters distance each tondũ hena Mang'u na hena St Francis. Ona nĩ twacoka twerĩrwo ũhoro wa tekniko ĩno ĩ haha Mang'u na onayo nĩ ĩgũtũteithia tondũ ciana citũ irathiaga kũrĩa Thĩka kana arĩa angĩ magathiĩ Mũrang'a na tũtirĩ na mbia icio nĩ tũngĩenda tũteithĩrĩrio na njĩra ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte atĩ thukuru ũyũ nĩ ũkwarahũra ona wonjoria wa Gatundu ya rũgongo. Wa mbere nyamũ ĩno nĩ ĩkũrehe mawĩra thĩinĩ wa itũũra ritũ, nĩ ĩkũrehe nginya ũhoro wa hostels, mũndũ nĩ egwaka tũnyũmba na tuo nĩ arutwo megũikara tondũ rĩngĩ ciakwo cukuru nĩ ciagaga kũigana. Ũguo economy ya Gatundu North nĩ ĩgũkũra na ĩgũkũra yambĩrĩirie na ward ya Mang'u. Koguo harĩ niĩ nĩ ndĩra support ũhoro ũcio mũno. Nĩ mũkwenda gũkũ gũkorwo na college. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Nayo ndundu ya athuri a kĩama kĩa kuma kaunti itiganĩte nĩ ĩtĩkanĩirie na mũbango ũmwe gũtua na mũgambo ũmwe gũtua rika rĩa imwana iria cikũrua mwaka ũyũ rĩtagwo ta rika rĩa SHA. Athuri aya maugĩte matuĩte rika rĩrĩ SHA amu SHA nĩyo ĩtumũrĩte ndereti ĩrĩa ĩrarĩrĩrio mũno gũkũ bũrũri-inĩ na oroho kũhutia a Kenya a ikĩro ciothe. Moses Ngigĩ nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Ndundu ya athuri a kĩama kĩama ĩtũnganĩte mwaki-inĩ wa Gatong'ora Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ĩrĩanĩire ndegwa mbere ya gũikara thĩ na gũcira na mũthia magetĩkĩrania na mũgambo ũmwe gũtua rika rĩa imwana cia mwaka ũyũ rika rĩa SHA. Gũkĩte o kũheana irua rĩtwa rĩa irua nĩ tuma na marĩtwa 8 no thĩinĩ wa marĩtwa 8 nĩ twacagũra rĩtwa rĩmwe rĩrĩa twauga tũkũmahe rika rĩa SHA tondũ SHA nĩyo ĩrauga mũno. Ciothe cia athuri a kĩama kĩama tũiguithanĩirie atĩ rika nĩ SHA. Athuri thai patron wa Kĩamba nĩtĩkĩtie atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũnyitĩrĩra wega na nĩ ũgũthiĩ na mbere wega, ciana citũ tũgacurithia wega nĩ igathiĩ na irua rĩega na Ngai amahonie. No hihi nĩkĩ kĩracangĩire na gũcũngĩrĩra athuri aya gũtua rika rĩa mwaka ũyũ SHA? Na thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ kuma tene irua rĩaheanagwo na kĩrĩa kĩrathiĩ hĩndĩ ĩyo na ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahinda gaka tondũ nĩ ũhoro ũcio wa aya makauga ti njega na aya nĩ njega, ithuĩ tũkauga kĩrĩa tũkwenda rĩtwa rĩu nĩguo ciana citũ itũre iririkanaga na itũre imenyaga athuri nĩ marĩ kuo na nĩ mekaga ũrĩa gwekagwo nĩ amaithe maitũ. Athuri aya marauga mararĩ na marĩtwa 8 ma gũcirĩra, amwe makĩenda rika rĩa mwaka ũyũ rĩtwo rika rĩa ihinda rĩa mbara. Kũrĩ andũ mekugaga tũrĩtue rika rĩa kahinda ka mbara tũkarigwo nĩ mbara ĩrĩkũ ĩkuo, tiga gũcokanĩria andũ maracokanĩria na kanua rĩ gũtirĩ na mbara. Jivo wa Gatong'ora Joseph Ntwiga akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgitĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrĩra gĩkĩ nĩ njiguaga gĩ kĩega tondũ nĩ kĩrĩra gĩa itũkĩ cia bũrũri kũrũnga ndeto, kũmenyerera ũrũmwe, kũmenyerera mĩtugo, kũmenyerera ũtũũro, na nĩkĩo ũrona ndereti ya kũgimaria ciana citũ ĩkĩewo rĩtwa rĩu rĩa SHA nĩ rĩega na kũu nĩ kuonania athuri aitũ nĩ athomu. Ngai wa Kĩrĩnyaga. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Gatong'ora Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngatho Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Arutani a thukuru cia junior kaunti-inĩ cia Embu na Machakos nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gwĩcũrania na gũtua itua rĩa thukuru cia JSS kwĩrũgamia ta thukuru kĩũmbe na kweheranio na thukuru cia mũthingi, magĩkaya gũthutũkanio na kũrutithio wĩra mũgarũ na ũrĩa kwagĩrĩire. Arutani aya morĩtie thukuru cia junior iheo mahinya ma gũthondeka bodi yao, makorwo na ikundi ciao cia mwanya cia aciari oro hamwe na arutani anene, na angĩkorwo maya matikũhingio magũtĩmĩra igoti-inĩ kana maige mĩrothi. Waithĩra Ndwati wa Mwangi na ũhoro ũyũ. Arutani a thukuru cia junior kuma kaunti-inĩ cia Embu na Machakos nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki makĩria hoka nĩ kũramata mũtaratara wa gĩthomo wa JS, makiuga nĩ mũbango ũtũngĩtwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ. Arutani aya kaunti-inĩ ya Embu maugĩte ihoto ciao nĩ iragararwo na magathutũkanio nĩ arutani anene a thukuru iria marutagĩra wĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mage rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. Tũtirakena nĩ ũrĩa arimũ a JS school maratiritwa, turauga cukuru ino itigwe iwa cio cienyewe merungamirire maina headmaster wao na mbakaia maina deputy wao na maundu maria mengi monthe mekagwe nio enyewe, tondu ni andu athomu maina mandingiri matiagire korwa magikorwo mai in the primary section, tondu arimu a primary maina headmaster ao agakorwo ati uguo ni macokue mwena wa secondary akora thirikari nene ni kumatua cukuru cieta cukuru kiumbe. Ni turenda mwarimu wa JS abewe gitio, ni turenda arute wira na kio nundu ni mutiiku, nikio gitumi turauga JS ivote kwirugamirira nigetha turute wira na kio na ciana iria twina nacio nacio ivote gutwitikia tukiruta wira uyu na mathina maria ma JS mavote kwaga streamlined na nigetha cukuru ino irugamirire na ikore i cukuru iratambulika ati ino irugamite i cukuru yake mwenyewe. Maũndũ ti ngũrani kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa arutani aya o rungu rwa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET makiuga ihinda nĩ ikinyu mũtaratara wa JS ũiyũkio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Arutani aya maugĩte mũtaratara wa JS ũratwarithio na mbere hatarĩ waragania, makĩũria kana mabatiĩ gũkorwo rungu rwa mawatho ma thukuru cia mũthingi kana cia sekondari. Hili jambo lina balaa, hata alieleweki. Sisi wenyewe pale hatujielewi, tuko wapi? Tuko shule msingi au tuko sekondari? Lakini tukiangalia pale tukiajiriwa, si tuliajiriwa kwenda katika shule ya sekondari. We will offer curriculum support to the teachers doing grade 9. Now the challenge of administration is so much that the pressure is that there must be a way out. We cannot perform when we are not guided given the current curriculum support of. Tunataka tukue viongozi, tuongoze shule zetu na tujipange. Ama sivyo tuletewe wale wa secondary wakuwe viongozi, lakini hawa watu wengine waondolewe, tujitengemee. Maugĩte JS ĩbatiĩ gũkorwo na bodi ya kũmĩtereba, makorwo na ikundi cia mwanya cia aciari oro hamwe na ũtongoria mũkinyanĩru wa kũrũmbũiya mĩbango ya gũkinyanĩria mathomo ma JS. Curriculum which will be examined in 3 weeks coming. How will we get this teacher in the manner of the curriculum that the books were brought this term? What is the problem? Many schools do not even have the curriculum design. What is happening? Who do you go for to ask for curriculum design? The other teacher says, I'm marketing here. The deputy says, hiyo si kazi yangu. Ngĩribotera Inooro TV, njetagwo Waithera Duati wa Mwangi. Nao anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa irio cia naihenya kwa mũhiano ta matunda na mahũa nĩ matetetie thogora wa igũrũ wa indo cia ũhũthĩri ta macini na mbegũ, makiuga nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ ũkũria na ũtheremu wa magetha mao. Makĩaria hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi ũyũ mwena wa Naivasha, thogora wa irio ũthiĩte na mbere na kũgũa kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩkoretwo kwa ihinda bũrũri-inĩ wa Ukraine, ta ũrĩa Maina wa Kĩhara atũharĩrĩirie riboti ĩno. Thogora wa igũrũ wa indo cia ũrĩmi wa mahũa na matunda nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ ũkũria na ũgacĩrithia wa ũrĩmi ũyũ, gũkĩrĩkana thogora wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ igũrũ gũkĩringithanio na mabũrũri marĩa tũriganĩtie. Nĩ tũĩ wega thirikari ndĩngĩhota kũruta wĩra ĩtarĩ na taxes, koguo taxes no mũhaka ikorwo ciĩho, no ningĩ no tũhoe thirikari maybe okorwo nĩ ndawa cia kũrĩma mamehererie kĩndũ kĩnini nĩgetha nao mahote kũgũra mahote kũgũra ndawa. Makĩaria hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi mwena wa Naivasha, ũnyihu wa ũrĩmi wa mahũa umanĩte na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda bũrũri-inĩ wa Russia na Ukraine, o hamwe na wagi wa kĩmbeca nĩguo gũkinyanĩria ũrĩmi ũyũ. Destabilizing factor was obviously the war in Europe, but that since that has settled down and the exchange rate has settled down, we see input prices going to come down. The Kenyan economy, as you know, is much more stable than it was 1 year ago. Interest rates have started coming down. Food prices have come down to an extent. And as long as it rains continuously, with the short rains, I expect that input prices will come down and food prices will also keep coming down. Oho arĩmi aya mongereire atĩ wagi wa mbegũ hĩtũkie o hamwe na ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũgũmĩire arĩmi aingĩ, ĩndĩ thĩna ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcererio kĩhonia. Ũhoro wa weather nyonaga ta rĩu Kenya tũtingĩ predict nĩ gũkura kana gũtikura. Rĩu farmer angĩkorwo etereire atĩ no kurire nĩgetha ahande rĩ, ũkona hau hena challenge. Rĩu farmer ũcio tũmwĩraga to nginya weterere mbura, no ũtũmĩre products iria ingĩtũmĩka ona kwĩna riũa. Emerging pests, ta rĩu arĩmi a kahũa nĩ marathumbũka nĩ pest ĩroka ĩtagwo leaf skeletonizer ĩrĩa ĩramathumbũra in this season. Ũmũthĩ tũronania ithuĩ ũrĩa tũteithagia arĩmi, tondũ nĩ tuonete arĩmi mena thĩna wa mbegũ, hasa haswa mũno mbegũ certified, magakorwo nĩ marahĩngĩcwo na matiũĩ mbegũ njega nĩ ĩrĩkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Nake gavana wa Kiambu niwe Kimani wa Matangi rĩu nĩagithĩtie kĩene mĩario ya kuga atĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mathararĩte thibitarĩ-inĩ cia Kiambu. Wamatangi erĩire aikari a Kiambu atĩ motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ matirĩ na gatithio o gothe. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa rĩngĩ nĩwe Godfrey Mucheke akĩorota ambunge amwe a Kiambu arĩa augĩte manyitanĩire na atongoria a kĩama kĩa marĩgĩtarĩ nĩkĩo KMPDU gũtuĩka mũhĩnga harĩ ũheani wa motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩno. Na hii mambo ya kutishatishwa na hiyo mimi sikubali na nilikataa. Niliambia madaktari wenye walikuwa wameenda mgomo, madaktari wengine wote nimewalipa, hata sasa hivi nawalipa waendelee na kazi. Kama wewe ni daktari wa Kiambu, ukitaka kazi enda kazini. Fanya kazi, tunalipanga mshahara. Lakini usidanganywe ati wewe unakaa nyumbani ufikirie ati watu watakuwa wanakuja kuumia na kukufa wakati wewe uko nyumbani ati unagoma na nikulipe. Hata Mungu alisema ya kwamba wewe utakula chakula kwa jasho yako, ama namna gani jamii? Mugomo ndio makenaga matinde thibitarĩ-inĩ ciao. Na koguo rĩu kĩrĩa members of parliament marekire na nĩ wega tũmanagĩrĩrio ũtukũ na mũthenya, maranjĩrĩirie gũthondeka tũmĩcemanio na union leaders, maranjĩrĩria gwakia tũmĩaki, na rĩu mũthenya wa hwaĩ mararogota bloggers. Na nĩ ngwenĩrĩra njuge ũguo andũ a Kiambu atĩ inegene mwarĩona rĩ mitandao-inĩ rĩa bloggers, mũtigecirie inegene rĩu riumĩte o ũguo nduma-inĩ. Members of parliament, we know you are the ones who are sponsoring those guys called bloggers, na ili muweze kuharibu jina ya governor. Na mũthenya wa ira tũramerire ũũ, ona mangĩgeria gũthũkia rĩtwa rĩa governor wa Matangi thĩinĩ wa ngoro cia andũ a Kiambu, governor wa Kiambu nĩ akoragwo ena handũ ngoro-inĩ ciao. Acio nĩ atongoria nao aikari na arwaru morio marauga atĩa. Tigana icio nĩ atĩ mũikari ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Pasenga mwena wa Olkarau Nyandarua aratara hathara thutha wa ng'ombe ciake igĩrĩ kũiywo na gũthĩnjwo. Jane Nanyama augĩte ũici ũcio ũtũngĩtie bamĩrĩ yake hathara nene kuona ng'ombe icio nĩcio irarĩ mwĩhoko wa bamĩrĩ yake kũhĩtũkĩra wendia wa iria. Simon Ngure ena riboti ĩno. Jane Nanyama kuma itũra rĩa Pasenga Olkalao nĩwe wa ica ikuhĩ kũhobanĩrio nĩ aici a mahiũ thutha wa gũkora ng'ombe ciake igĩrĩ cithĩnjĩtwo na matigari macio gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Pasenga gũthiĩ Silanga itũra-inĩ rĩa Kĩriko. Ng'ombe yangu imeibiwa, imechinjwa, sasa wameniwacha bure, na mimi mtu wa plot nimekomboa tu nyumba, niko na pressure. Mnisaidie hatupata kuipata. Tumetafuta tunapata tu wamechinja, wamewacha tu matumbo. Anyama augite ũici ũyũ nĩ ũmũtũngĩtie hathara nene kuona ng'ombe icio nĩcio ciramũhotithagia kuona mbeca nĩguo ahote kũnyitĩrĩra bamĩrĩ yake kũhĩtũkĩra biacara ya wendia wa iria. Aikari onao magĩkũmithia gĩko kĩu. Mimi nimepaki bure, naomba usaidizi, mnisaidie. Naomba nasaidia serikali wanisaidie, naomba wanisaidie, hakuna mwingine, watoto yangu sasa tumewacha bure. Hapa tu ni kurenti, tumerenti, tunazirishianga hapa kwa barabara. Hiyo ndio ilikuwa our hopes. Hiyo ndio mzazi alikuwa ametegemea kununua nayo shamba, at least akae mahali pake, mahali anaweza jitanisha na jina yake. Lakini kwa sasa tumerudi nyuma hatua mingi tena bado nyuma. Raia Shopping, rent, nini ndio ilikuwa inasaidia. No riu turahoya thirikari ingirire tondu riu gugikinya andu ni mambi kuiywo ng'ombe ri, ng'ombe icio nĩ ciarĩ tarajio itu, turabangite tucirere niguo tugaciendia tugurire handu ha guikara. Ng'ombe icio ciarĩ cia more than 200k. Ũici ũyũ ũtabanĩtio rĩrĩ ciũko cia ũici wa mahiũ cithiĩte na mbere kuongerereka kaunti-inĩ ya Nyandarua. Atongoria mwena ũyũ makĩũria honge cia ũgitĩri kũhĩtana na ũici ũcio. Atumia arĩa vulnerable ĩgatagetia atumia arĩa akũrũ, ĩgatagetia atumia arĩa single, koguo mũtumia ũcio ũgakora rĩrĩa ng'ombe yake yaiywo karia kau nĩko endagia akona gĩa kũrĩhĩra ciana cukuru, karia kau nĩko endagia akona gĩa kũrĩa, koguo rĩrĩa ng'ombe yake iyĩtwo nĩ kũmũcokia thutha makinya maingĩ mũno, na koguo icio nĩ ciĩko twagĩrĩire ithuothe tũnyitane, kuma borithi, kuma county government, kuma atongoria othe tũcikomithie na ithuĩ matũra-inĩ maitũ. Nĩ tũramaka mũno nĩ ũndũ wa security ĩrĩa ĩkuo, na nĩ tũrenda kũ reinforce na kuongererwo ũigĩrĩrĩki wa ũgitĩri tondũ andũ a rũriĩ nĩ mathĩnĩte mũno. Nĩ gũthĩnjĩtwo ng'ombe harĩa Kware nĩ harathĩnjirwo, harĩa Gĩthũngũri nĩ harathĩnjirwo, na rĩu ũmũthĩ nĩ gwathĩnjwo ng'ombe ici. Nĩ tũrenda kũhoya thirikari mwena wa ũgitĩri ĩkĩre road block thĩinĩ wa barabara. Mbunge ya Nyandarua nĩ ĩrĩga kũhĩtũkia watho wa kũrũgamia gũthĩnja kana gũkua nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ. Atongoria atumia Nyandarua matongoretio nĩ Wanjikũ wa Mũhoho makĩenda watho ũyũ gũthingatithio nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa mahiũ. Makorwo makĩongerera patrol ciao, makorwo makĩongerera borithi iria igũkorwo ikĩrora matũra-inĩ oro hamwe na county government. Nĩ wega gũkorwo na mawatho ma kũregurĩtio na ũthĩnji wa ng'ombe, ũkui wa nyama ũtukũ, tondũ rĩrĩa ciĩko ta icio ciahanĩka na wakora mĩkora ĩno maingĩ ĩra target atumia arĩa vulnerable, ĩgatagetia atumia arĩa akũrũ, ĩgatagetia atumia arĩa single. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Twambe tũhũmũke o hanini tũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria o thaa ici. Horerai na mumenye atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai, nĩ ngatũgĩrio ndũrĩrĩ-inĩ na ndũgĩrio thĩ yothe. Kiumia gĩkĩ tarĩki 21 wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu, kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Anjia kwaramĩrwo nĩ njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, cioneki ciaku cianjie gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nyitanĩra na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamuteinĩ Church Kiambu, kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Thĩna wothe ũcemanĩtie naguo ũmũthĩ tũratiga twoiga enough is enough. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Binti kichaa, mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa, Mwingi wa balaa, kula kulala, riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Ũyũ nĩ mũgũnda wokire kũgũra haha ĩ kana nĩ gũte. Babe horera mbaĩ rũciũ kanoke mũciĩ ũrĩa ngwaka haha we ndũrĩ wawona. No menya nĩwendete kũninga itherũ mũno. Kwĩ maũndũ marĩa ingĩ magĩ kũringa itherũ no ti maya tondũ Smart Peak Capital matua gũgwakĩra magwakagĩra kwanjia mũthingi nginya nyũmba ĩkarĩka igũrũ ũtakũruta ona ndururu. Hau rĩ hau nĩ wahota. Haha nĩ ũkuona. Smart Peak Capital Limited nĩ kambuni ĩhotorete gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na nyũmba cia gũkomborithia. Tũragwakĩra hatarĩ deposit na ithuĩ tũkoya 70% ya rent nawe tũgakũrĩha 30% kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0705 188 288. Tũkoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nobody worships quite like Africa. Mm. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Twacokererio rĩngĩ na ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Thirikari nĩ ĩnyitanĩire na arĩmi a macani bũrũri-inĩ nĩguo gwetha ndũnyũ ya cai rũraya na mabũrũri mangĩ ma ũgeni, ũndũ ũrĩa ũgũtũma mũrĩmi wa macani gũcenjia mũrĩmĩre wa macani make nĩguo makorwo magĩtĩkĩrĩka ndũnyũ-inĩ ĩrĩa ĩrorete kũhingũka. Oho ũtui wa macani na macini nĩ ũrerĩkana gũthũkia mũcamo wa cai, arũgamĩrĩri a KTDA makĩendekithia cai ũthiĩ na mbere na gũtuo na moko ta ũrĩa Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratarĩria. Ndũnyũ ya cai wa Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ mageni ĩkirie kũhingũka, ũndũ ũrĩa ũkũguna arĩmi a macani, no mũtaratara-inĩ ũyũ mawatho na mĩtaratara ya mabũrũri marĩa marĩgũraga macani maya no nginyagia ĩrũmĩrĩrwo. We are at the top end of the quality market. That's what we buy from KTDA, Good Garden, best, no. But this is that's our life, but that's not enough. We need more people to buy this, the tea, East African tea, at slightly higher price, little bit more, and then the landscape will be benefit. Majani ya Kenya ya affected ni utui bwa majani na machine, na sana majani yara ya kurejectwa ni factory cha KTDA yageta kuendwa to the private factories yara tuita leaf hawking, nondo it is low quality majani ya quality ya nthi sana, lakini yara ya tathokone yonthe ya affect our production and our quality. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa macani rũhonge-inĩ rwa ũramati wa wendia na ũrĩmi wa macani KTDA Vincent Mungari, thoko ya macani ma Kenya nĩ ĩtanyĩtwo kũhingũka ona makĩria. Ibethirite baki lead a lot of delegations to new markets, looking for new markets, potential markets, na a lot of bilateral engagements. Bilateral engagements inyingi much ya between thirikari na those other thirikari wingi aratobati wike majani wetu. KTDA yanĩrĩire thũgũrĩ ĩno hĩndĩ ya kũneana matangi cukuru-inĩ wa Kagarari kũrĩa o mwaka Maigaga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki na gũteithia mũingĩ ũrĩa ũrĩmaga macani. Through clients like Hamad Tea, who are very close to us, who are buying that tea, and they're buying that tea responsibly and ethically, and that is why they extend their hand into issues that our communities face. No mahote guteithĩrĩria ma community, iteithĩrĩria institution iria cimarigicĩirie rĩ, primary, secondary, even vocational training no imateithie mũno, tondũ tarĩu matangi maya nĩ megũtũ push handũ haraihu mũno. Mbeca iria tũngĩahũthĩra kũgũra matangi maya rĩ, nĩ igũteithia tũgũre computers na twambĩrĩrie computer studies within the school. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kagarari kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kambuni ya wenji wa thitima ya KenGen nĩ yambĩkĩte mĩbango ya kũgucĩrĩria aigithia thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra kĩa ũigithia kĩrĩa gĩgũkorwo mũgũnda-inĩ wa kambuni ĩyo, na nĩ aigithia arĩa maratanya kũgunĩka na wenji wa thitima ũrĩa kambuni ĩno ĩrathiĩ na mbere na kuongerera. Kambuni ya ũthondeki wa ngari iria ihũthagĩra thitima handũ-inĩ ha maguta nĩ imwe cia kambuni iria cionanĩtie nyota wa kũigithia gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu, igĩtanywo kũrugũria waki wa ceceni ĩno kiumia gĩũkĩte. Ani Ngige wa Nyamũ nĩwe wĩna ici. Kĩgomano-inĩ gĩa thikũ 3 kambuni-inĩ ya KenGen kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcirĩra ũgacĩrithia wa wenji wa thitima makĩria, minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi ũrĩa ũhingĩte kĩgomano gĩkĩ augĩte mũgũnda-inĩ wa ĩka 342 ũrĩa ũrĩ kambuni-inĩ ĩyo, kambuni ya EV ĩrĩa ĩrathondeka ngari cia kũhũthĩra thitima nĩ yonanĩtie matanya ma kũigithia. We are more than happy to announce from here at Olkaria that come the 26th of September this year, next week, on Friday, there will be a groundbreaking event for the first investment. And that investment is going to be about to EV, electric vehicles, okay? And that investment alone is going to create instantly and directly some 3,000 jobs for Kenyans. And indirectly some 10,000 additional jobs. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KenGen kũhĩtũkĩra director wayo Peter Njoroge ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa bodi Alfred Agoi maugĩte rĩu kĩrĩa mekwambĩrĩria kũrora nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa macirĩirwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ magũtigĩrĩra hinya makĩria na mũtheru wa kũhũthĩka nĩ wambĩrĩria kwenjwo. We explored Africa's green energy potential with a reality that was refreshing. We acknowledge that yes, the resources are abundant. The sun that shines all year, the wind that blows across our rift valleys, the geothermal reservoirs beneath our feet. But the big lesson is that unlocking this potential requires more than enthusiasm. It requires modernizing our grids, integrating our power markets, and ensuring that tariffs are not just cost reflective, but equitable so that industries can grow and families can thrive. So we are happy. Your signal here, your presence here has been a signal of and globally government support for this agenda. And then to our sponsors and the partners, your collaboration is a reminder that global challenges demand global solutions. Awenji ya KenGen anyiti itemi makoretwo makirongoreria gwetha kĩgĩna makĩria gĩa kũrũgamĩrĩra wenji ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Ngatho Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Nayo tabarĩra ya gwĩkĩra rami barabara-inĩ itiganĩte mũthubarĩ-inĩ wa injinia rĩu nĩ wanjĩrĩirie. Mũmbunge wa Kĩnangobu Kweya Thuku nĩwe ũrugũrĩtie waki ũcio na agakinyĩrĩria atĩ na gũtiga kũnyita thirikari mbaru. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Karibuni sana. Nĩ ya injinia nĩkuo mũmbunge wa Kĩnangobu arugũrĩtie tabarĩra ya gwĩkĩra barabara citiganĩte rami, ĩmwe yacio arĩ ĩrĩa yerekeire thibitarĩ-inĩ wa injinia level 4 na akahũthĩra mweke ũcio gũtarĩria umithio wa kũnyita thirikari mbaru. Rami yothe yũkĩte hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo thĩinĩ wa leadership na ngĩmwĩra mũikarage hakuhĩ na thirikari ĩrĩa ĩkuo Tondu matuko mayo makoragwo me matare, gutire thirikari ituraga. Oho Kwenya nĩ ahingũrĩte kĩrathi kĩerũ gĩakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF thukuru-inĩ wa mũthingi wa Baraka Junior mwena wa Mũtonyora, kũu nakuo agĩtarĩria bata wa atongoria kũrutĩra mũingĩ wĩra na kĩo. Na ngaregera thirikari-inĩ ĩyo ĩkuo, tondũ ndirenda gũtuĩka president ũmũthĩ, no nĩ gũthiĩ marathiĩ no kwehera marehera, no maratweherera, na niĩ mĩaka yakwa no mĩnini, no ngĩrora tũkĩarie maĩ andũ arĩa mekuo gũtirĩ mũndũ atĩ ona. Mũingĩ mwena wa injinia ugĩte gũthondekwo kwa barabara icio nĩ gũgũcangĩra na njĩra nene gũkũria matũra na kũgucĩrĩria aigithia. No rĩu niĩ personally, kwa niaba yakwa niĩ mwene, kwa niaba ya andũ a itũra rĩrĩ ona cukuru, nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kuona nĩ harĩ ũndũ wambĩrĩria gwĩkwo, na nĩ tũgũ support mũno ndeto ĩno. Rĩu niĩ nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ mũhecimiwa na ndĩmwĩre akinyĩre o hau, na nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ tuonete wĩra ũrĩa arutĩte. Rĩu ngakiuga agĩthiĩ na mbere na barabara ĩno ĩgũkorwo ĩna ũteithio mũnene mũno. Nguga nĩ gĩkeno kĩnene mũno mheshimiwa gũtũthondekera bara ĩno, to nginya nĩ ũngĩretirwo nĩ mũthii ũguo mũndũ mũrwaru kurĩte ũkona gũtirĩ bata wa gũkĩra, o nginya marima marĩa ũroka kũhũrana na gũkũ ũkona nduthi no cigũtuĩka cũku, mathabu macio ũkona gũtirĩ bata. No gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo atĩ mũnene nĩ arehete bara ĩno akauga ĩthondekwo, agakena mũno nĩ ũhoro ũcio. Ithuĩ twĩ na njeci ya nduthi twaigua tũkenete mũno nĩ mũnene, nĩ gũkorwo nĩ augĩte bara cirehwo haha cithondekwo rami, ũguo nĩ thengio mũno, koguo ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure. Nao airĩtu arĩa magĩire ciana marĩ anini kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na arĩa makoretwo rungu rwa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ mamũkĩrĩte mathomo megemainie na ũtheru wa hĩndĩ ya kahinda ka mweri na ũrĩa mangĩhũthĩka harĩ gũtigĩrĩra nĩ marehe kĩhonia kĩa wagi wa tauro ici kũrĩ airĩtu na mũno gĩcagi-inĩ kĩa Mathare mwena wa Ngong'o. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Mũkawa-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo airĩtu aya magomithanĩtio na kũheo mathomo matiganĩte. Mamwe ma mathomo maya arĩ ma ũtheru wa kahinda ka mweri, njĩra cia kũrehe kĩhonia matũũra-inĩ kũrĩ airĩtu gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ũmũthĩ tuma na mathomo ma gwĩkĩra airĩtu arĩa makoretwo program itũ hinya nĩguo mahote gũthiĩ icigo-inĩ, mahote gũkinyĩra airĩtu angĩ tao kana ũrĩa anini nini kũmakĩra, manyitanĩire na community health practitioners na ona macivo mahote kũmakinyĩra na kũmahe tauro cia ũtheru. Tukĩroraga ũhoro wa menstrual hygiene kũrĩ bata, as much as marabundithio ũhoro wa menstrual hygiene on its own, they also need to look at it as a business where they can be able to sell the solutions that they have within the sector and look at it, I mean, and be able to apply good and conscious business, what call them what? Good and conscious business management. Rĩrĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria aingĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa airĩtu matirekinyĩria thogora wa tauro ici matũũra-inĩ, na ũguo airĩtu aya makĩigĩrĩrwo mũrigo wa kũhe airĩtu aingĩ mathomo nĩguo gwĩthema kwĩingĩrania na maũndũ matarĩ ma ũguni. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrona mĩciĩ mĩingĩ kana ona mĩhuko mĩingĩ ndĩrĩ na mbia, na nĩ tũkoretwo tũkĩrora kũringana na ũrĩa kwarĩ ta mĩaka 5 kana 3 mĩthiru, tauro ici cia ũtheru nĩ ciongererekete bei mũno na airĩtu aingĩ nĩ maraga hinya wa gũcigũra, na nĩkĩo rĩu ta Apaka Month tuoete jukumu ĩyo kũhota kũmakinyĩra at least makorwo na padi kana tauro ĩyo ya ũtheru at least rita rĩmwe kwa mweri, makorwo na maica megega na matikaingĩrie maũndũ-inĩ marĩa magũtegwo nĩ andũ arĩa marenda kũmagũrĩra haswa athuri, tondũ ũguo noguo maraingĩra ũgakora nĩ magĩa nda cia tene kana ũkona mũndũ nĩ ararwara kana nĩ ara drop out of school. Koguo nĩkĩo rĩu ũmũthĩ tuma haha kwekĩra airĩtu arĩa tũmentĩte hinya mahote gũthiĩ gũkorwo ambassadors kana balozi kũu icigo-inĩ nĩguo mahote gũkinyĩra mũirĩtu ũrĩa ũtangĩkorwo agĩkinyĩrwo thaa ici nĩ tauro ya ũtheru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Na rĩrĩ kwaramio wa barabara ya kuma Bangai-inĩ gũthiĩ Ndumberi, barabara ĩrĩa yũĩkaine ta Kiambu Road ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria gwakwo wona mĩbango yothe yarĩkĩrĩra. Barabara ingĩ cia thĩiniĩ cia taũni ya Kiambu rĩu nĩ cianjĩrĩirie. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩrugũria gwakwo gwa barabara ya Thĩndĩgua gũthiĩ Wilson, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Mwĩhoko wa barabara ya Kiambu Road kwaramio nĩ wonekanĩte na meharĩrĩria makanjĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩanjĩrĩria gwaka barabara nyinyi cia matũũra ma taũni ya Kiambu. 1.5 billion cia barabara na tucokerie bado thirikari nene tondu ni marahotire gutucokeria kindu milioni 118 na no tukuhoya mheshimiwa witu ona maingira bunge ati allocation iyo yambie nene nene hiyo hanini niguo tucira turia twitaga feeder roads ati ni tukuhota gucihutia na njira iria yagiriire. MCA wa Kiambu Town Francis Koina akiruguria gwakwo kwa barabara ya Thindigua guthie Windsor ĩrĩa nĩ ĩmwe ya barabara iria itanyĩte gwakwo. Rĩrĩ nĩ itũra rĩna value nene mũno, gũkũ tĩri ũkoragwo wĩ goro mũno, nyũmba iria tũrakĩrwo nacio nĩ nyũmba cia goro mũno makĩria, na nĩ ũru mũno andũ makĩonaga value ya ũngĩrũthĩrĩria iria cithiũrũrũkĩirie atĩ andũ aya no marĩraga rũkũngũ gwa kahinda-inĩ gaka. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩbangĩire ciringi birioni 1.3 bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ nĩguo gwakwo gwa barabara cia matũra o wodi, na kũringana na mũbango wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya Kiambu. Na nĩ tũrakenio nĩ development ciothe iria cirathi ciũkĩte gũkũ kuma thirikari-inĩ. Nĩ tũraigua no tũ appreciate mũno tondũ ta rĩu mathukuru-inĩ maitũ nĩ tũraigua wega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kuo tondũ nĩ tũrathĩnĩkaga mũno nĩ ũndũ wa ciana icio ta andũ a health. No rĩu ũguo marathiĩ mokĩte maturĩte bara ĩyo rĩ, ngona no hakorwo hena change nene mũno na nginya ũtheru tondũ no rĩu rĩngĩ watwarĩra mũndũ delivery no hana tarĩ kĩrĩ na rĩngĩ watwara irio no rĩu ũguo mokĩte maturĩte bara ĩyo rĩ no hakorwo hena wagĩrĩru makĩria nĩ ũndũ wa nginya ũtheru wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Naguo muthenya wa Jumaa guo gĩthurano kĩa gũtuithania mũhũranĩri gĩturwa kĩa MCA wa wadi ya taũni ya Narok na kĩama kĩa UDA kĩratabanirio. Ĩndĩ rĩu ahũranĩri ana metĩkanĩirie na kuga mekũnyita mbaru Kanyinge Kudate ũrĩa nĩ mwana wa ũrĩa warĩ MCA wa wodi ĩno Lucas Kudate, na Kanyinge amũkĩrĩte tigiti wa kĩama kĩu kuma kũrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Hassan Omar ũrĩa augĩte kĩama kĩa UDA nokĩo kĩama kĩrĩa kĩngĩteithia a Kenya. Atongoria kĩama gĩkĩ nĩ maugĩte nĩ wega aikaria Narok macagũre mũtongoria wa UDA kuona ona arĩa mararegana na thirikari mũbango wao nĩ kũgayũkania a Kenya na mĩthingi ya ũkabira. We proudly present this certificate to Robert Kanyike Ole Kudate ambao walikuwa ni wagombea katika kiti cha MCA, ambao kwa kujitolea kwao na kwa mapenzi yao wameamua washukishe azma zao ili waweze kumkubalia kijana Robert Kanyinge Kudate apeperushe bendera ya UDA. Lakini William Ruto amesema sera yake ni unite and rule, uhakikishe watu wote wamejumuika pamoja. Tutaki siku ile results itakuwa announced ati Narok tumeangusha chama yetu tawala. Kwa hii kaunti yangu niko na makabila zote ambayo wanaishi Kenya, ya kwamba tutakuwa na amani. Mtu ambaye anapenda chama, mtu ambaye anapenda serikali tawala, kusema ya kwamba mimi ninaondoa siku ya leo, wacha niweke my ambitions aside niweze kuunga mkono mtu kama Kudate. Nayo ministry ya ũgitĩri ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ na President William Ruto akĩiyũkia matamu ma wathani okire na ciĩranĩro kĩhĩri ciĩgiĩ kwagĩrithia rũhonge rwa borithi. Mĩaka 3 thutha ũyũ mathĩna ta ũici wa mahiũ no mathiĩte na mbere na gũtindĩka bũrũri, na oho ikundi cia ekinaĩ kwĩyũmba matũũra-inĩ ona mataũni-inĩ rĩrĩ narĩo maabitha a borithi mathiĩte o na mbere na gũkaya nĩ kwaga kũrũmbũiyo ta ũrĩa merĩirwo hĩndĩ ya kambĩini. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria mamwe ma marĩa marahinga ũkinyanĩria-inĩ wa ũgitĩri wa bũrũri. Ona atanoya matamu ma wathani, President William Ruto arĩ na ciĩranĩro kĩhĩri kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri wa bũrũri, arĩ nĩ hamwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ona mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi na nginyagia kũrũmbũiya bamĩrĩ ciao. Amũrwo gũtuĩka minista wa ũgitĩri, Profesa Kithure Kindiki akorire etereirwo nĩ wĩra mũingĩ, arĩ nĩ hamwe na gũcokia thayũ icigo-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet, Laikipia, Samburu, Isiolo, Meru na kaunti ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri iria ciagagĩtio nĩ aici a mahiũ. Wale ambao bado wanashika bunduki ya kuua raia na wanazunguka wakionyeshana madharau ati wao wako na nguvu kuliko serikali ya Kenya. Mimi nataka niseme ya kwamba siku 40 zimekwisha. Ti kĩbarũa gĩkoretwo kĩrĩ kĩhũthũ na magana ma andũ nĩ moragĩtwo gũkũ makiri ma mahiũ makĩiywo. Si mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, si nilishughulikia ile kazi nilipewa siku ile ya kupigana na Al-Shabaab na kupigana na majangili. Nilifanya, sikufanya? Si pale kwa passport nilinyorosha siku ile nilikuwa. So nimefanya kazi mingi. Kĩbarũa gĩkĩ gĩkĩoneka ta kĩraritũhĩrwo na minista wa ihinda rĩrĩ Kipchumba Murkomen, ũrĩa thengia wa mĩcemanio ĩrĩa akoretwo akĩbanga ya jukwaa la usalama. Mĩitũ ya ũici wa mahiũ no ĩragagia mũingĩ na magana ma andũ makoragwo. Gũgĩkwĩrwo batĩrĩ wa kanitha wa Catholic Father Alois Bet nĩ ũmwe wa arĩa moragĩtwo nĩ aici a mahiũ. Research shows that we have reduced the problem of banditry by 70%. Ningĩ ministry ĩno ya ũgitĩri no ĩkorete haceke ĩkĩgeria gũtaũkwo na nyingĩ gũtarĩria ikuũ cia andũ kĩmumu matanyihĩire 400 mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Gũkĩrĩkana nĩ thutha wa gũthiũrũrwo na kĩrĩra kĩrũrũ kĩa ndini gĩa kũmatindĩkĩrĩria kwĩhinga kũrĩa atĩ nĩguo monane na mũmombi ũngano-inĩ ũrĩa watongoragio nĩ mũhunjia Paul Mackenzie, kũrĩa ona nginya ũmũthĩ ũyũ mĩĩrĩ ndĩrĩ yathikwo na ĩngĩ ndĩrĩ yatambũrĩka. Ona gũtuĩka ministry ya ũgitĩri nĩ yehĩtĩte kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtikanoneka rĩngĩ bũrũri-inĩ, kumbũrio kwa mĩĩrĩ 27 mũtitũ-inĩ wa kwa Binzalo Kilifi gũkĩoneka tarĩo kĩũndũ gĩa Shakahola kĩrecokera. Njũragano cirĩ magigi kũrĩ atumia na airĩtu nĩ gĩkundo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩtahotete kũrigicũra, na njũragano nyingĩ nĩ iria acitabania matarĩ makũrĩkana nginya ũmũthĩ. Rũhonge rwa borithi rũkiuga no rũreka ũthuthuria. Wa kĩeha nĩ atĩ ona mwĩkũĩrwo Collins Jumaisi ũrĩa wakuruhanĩtio na njũragano na kuoneka kwa mĩĩrĩ 42 ya atumia itũũra-inĩ rĩa Kware kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ahotire gwĩthara thero-inĩ ya Gigiri na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana. Kĩbarũa gĩa kũiga thayũ na ũigĩrĩrĩki wa maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ kĩngĩ gĩtũmĩte ministry ĩno ya ũgitĩri ĩigwo kĩmũrĩ-inĩ kĩa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, maabitha a borithi magĩcukĩrwo ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku. Gũthũkia mũno nĩ rĩrĩa president na minista wa ũgitĩri manĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ atĩ maabitha a borithi no marathũkĩrie rithathi wothe ũroneka ta aragarara watho. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote. Mtu ambaye anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Thengia wa ateteri a ihoto cia mũingĩ kumũrũrũka na njĩra nene gũkũmithia mĩario ĩno, President Ruto ndaigana gũkana mĩario ĩyo, na kĩrĩa ekĩte nĩ gũthiĩ na mbere na gũtetera wĩra wa maabitha a borithi na gũtiga mũingĩ na nganja na ciũria itarĩ anja cia kĩrĩa kĩngĩtũma ũrĩa wamũrĩtwo kũgitĩra mũingĩ nĩwe ũragarũrũka na kũgera ngero. Hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano noguo kuonekire nyanake cia ngũĩ iria ciĩkũagĩrwo ciarĩ thiriti na honge kana andũ amwe thirikari-inĩ na cigĩtabania wanangi mũnene wa biacara mataũni-inĩ maingĩ. Oho nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ikundi njĩkĩrĩre mũkana cikĩonekana matũũra-inĩ gwata mataũni-inĩ ta Naikuru na mũciĩ mũnene wa Nairobi, angĩ magĩtabania wĩkinaĩ na mũthenya barigici mamũrĩkĩtwo nĩ kamera cia thimũ na cia CCTV. Ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ ũgĩtiga mũingĩ na ciũria nyingĩ Na makĩria ciĩgiĩ thirikari gũtũma maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ o rĩrĩ kũroneka ta bũrũri ũrĩ mũbatarĩku makĩria na maabitha a kũiga ũgitĩri. Kuma hĩndĩ ĩrĩa matũmirwo bũrũri-inĩ wa Haiti mwaka wa 2022, maabitha erĩ nĩmanĩrĩirwo gũkorwo makuĩte, nake ũngĩ ũmwe Benedict Kabiru ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ ngatho Wangari Maria wa Mũigana, na tũkwamba kũhũmũka o hanini nĩgetha tũcokererie na mathako. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda, na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ, ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire, na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna mburoti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna mburoti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamaki nĩ 1,000,000 ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũkaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Tũgũtũra tũrĩ arata. Nĩ sorry mũno Raj. Maũndũ ma wĩra. Nĩ ndakanja. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa timu ya Tusker ĩranjĩrĩirie kĩmera kĩerũ kĩa ligi ya KPL na kũgũrũ kũũru thutha wa kũhotwo na bao 2-0 nĩ timu ya KCB harĩ ngucanio ya kũhingũra kĩmera gĩkĩ ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ira hwaĩ-inĩ. KCB ĩragĩire ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 19 gĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhetũkĩra kũrĩ Boniface Omondi ũrĩa ũtanaiganĩra na bao ĩno ĩmwe kuona aracokire rĩngĩ ndagĩka-inĩ ya 39 na arabunga bao ya kerĩ. Bao ici ciake nĩ iraiganire kwe KCB pointi 3 cia bata iria iramatindĩkire nginyagia gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũrũgamo wa ligi ya KPL. Ngucanio ici nĩ irathiĩ na mbere ũmũthĩ kuona kwarĩirio ngucanio 2 kũrĩa Kariobangi Sharks ĩbangĩirwo gũcemanio na Bandari nayo AFC Leopard ĩthake na Sofapaka. Boniface Omondi Owino Bajaj. Walikuwa wapi safu ulinzi wa Tusker FC? Watu wamefurahia na kutabasamu. Nobody saw it coming. Erika Paito! My God! Amekosa nafasi ya kuwapa matumaini na mvinyo wa Tusker FC. Ametamauka shabiki wa Tusker. Tũgĩtigana na icio cia KCB gũita njohi igĩrĩ cia Tusker nĩ atĩ Kenya ĩratanywo kũinũkia mindira ĩngĩ ũmũthĩ rĩrĩa ateng'eri a Kenya mekũharũrũka kĩharo-inĩ kũhĩtana ihenya-inĩ rĩa final rĩa mita 5,000 mwena wa airĩtu na mita 800 mwena wa arũme. Ihenya rĩa mita 5,000 rĩa airĩtu bendera ya Kenya ĩkũrirũkio nĩ Faith Kipyegon, Beatrice Chebet na Agnes Ngetich gũkũ rĩa mita 800 Kenya ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Emmanuel Wanyonyi. Faith Kipyegon, Beatrice Chebet na Agnes Ngetich mekũharũrũka kĩharo-inĩ thaa 9:29 nake Wanyonyi arike kuo na ma mbere thaa 10:22. Gũkinyanagĩria rĩu a Kenya nĩ ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩra mindira 7 arĩ 4 cia thahabu, 1 ya betha na 2 cia rũthuku. Nake raia wa bũrũri wa America nĩwe Noah Lyles nĩaratuĩkire mũteng'eri wa kerĩ historia-inĩ ya mahenya ma thĩ gũkorwo akĩhota ihenya rĩa mita 200 mwena wa arũme maita mana kĩrũmanĩrĩrio ta ũrĩa Usain Bolt akorirwo agĩka kuma mwaka wa 2009 nginyagia 2015. Maya marakinyanĩire thutha wa Lyles kũhota gĩkĩro gĩa final kĩa ihenya rĩa arũme rĩa mita 200 ira hwaĩ rĩrĩa rĩa harĩ mbĩtĩka cia naihenya iria irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Lyles arahũthĩrire ihinda rĩa sekondi 19.52 kũrĩkia ihenya rĩrĩ kũrĩa aracokirwo no raia wa America nĩwe Kenneth Bednarek ũrĩa ũrarĩkirie arĩ wa kerĩ na sekondi 19.58. Nake Brian Revel araiganĩra na namba 3 gũkũ njorua ya Olympics ihenya-inĩ rĩrĩ Letsile Tebongo akĩrĩkia arĩ namba 4 na gũcoka kũinũka moko matheri. His shoulders stayed relaxed. He was driving for it, but he knew he could get there. His self-belief, I think, is as important and impressive as his raw talent. There's only one thing left for Lyles to do, finally win the Olympic title over 200. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa Inoro Mĩaraho. Nĩ ngatho kũrĩ we watwĩrorera na kũrĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa Inoro Mĩaraho, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ndĩrona macambĩki a timu ya Manchester United makĩnjĩra ũmũthĩ nĩ magũkorwo makĩnyarira timu ya Chelsea. Gĩa na mĩaraho mĩega ĩrĩa kwanjĩtĩkaga gĩtonga wa Wambui. out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Ever-growing network na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza twini yaku hihinya star 811 star 380 hash no ririkane inoro niguo muciĩ wa aini othe. Mr. Donga, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aigithie na Mawega Company? Gũtakĩrĩ andũ angĩ mendagia Nairobi County na nĩtũheaga andũ mwaka ũcio ũmwe kũrĩha. Mr. Jenga, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aigithie na Mawega? Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ tũcenjagia kombori magatuĩka komborithania. Na ploti ici rĩ, ciĩna taitũ ĩmwe ya matha taitũ kana? O ploti. Na taitũ. O ploti. Na taitũ. O ploti. Na taitũ. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya 200,000, 300,000, 500,000 gũthiĩ ũguo nginya mita. Na tondu harĩa hena itingĩ cia kũiriga ĩ, ndwarai ngagũre cia kũiriga ploti yakwa. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Siku njema huonekana asubuhi. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Guess what? Tumekana fi nitwakinya. Anguka na. Oh, nduraina muciĩ. Akufa juu, akufa juu. Akila mtu hapa ndani moto. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukoragwo na gũkũ ũguo. Mwena wa 2 5 4 nä ndaci mwaki. Gota 10. Each and every Saturday cikwĩhanda thinacara na nuthu gũkũ gwa ceceni your number 1 TV station. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ndinagũra indo cia marĩ bara-inĩ pinku. Niĩ thire nduka-inĩ ĩ gatũ na ndagũra iheo ciakwa kũu. Mbeca cigana? Hũthĩrire 4,000. Atĩ wauga 4,000? Ĩ pinku, hũthĩrire mbeca icio. Ndinenda gũthũkia rĩtwa rĩa baba na kũgũra indo cia raithi. Ningĩ mũnene nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ. Niĩ ona ngũiguaga ta ingĩhũthĩra makĩria. No ndageria kwĩnyitia. Korwo nĩ ndakĩria mbeca icio na baba akorwo akĩrekererio. No Rani, mbeca icio ciothe ũrutire kũ? Mbeca ciaku ciothe ũraneire wakiri ũcio mũkĩgu. Na aroya nginya bangiri. Niĩ ndiramũnengerete mbeca ciothe ciakwa pinku. Nĩ ndĩreigĩire tũbeca tũnini nĩ ũndũ wa emergency. Ĩrĩa ĩngĩyumĩria. Ningĩ mũnene hakuhĩ kũndĩha mũcara wakwa. We ũragĩa wagagu nĩkĩ? Niĩ nĩ ngũcokereria mbeca ingĩ. Njĩtĩkia. Wona andũ mona iheo ciakwa. O mũndũ gũkũ ekwambĩrĩria kũnyenda. Tũthi ndĩna wĩra. Tũthiĩ. Nĩkĩ? Woi aca. Gĩkĩ nĩ gĩko? No nginya njaranĩrie na Champa. Nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Ũrimũ? Aca aca. We ũraria ũguo nĩkĩ? Nguona he mũndũ wate kĩheo gĩkĩ kĩa mũnene na mahĩtia. Na koguo niĩ nĩkĩo ngũrutaga haha. Kumar, ndakũra we takataka icio cieherie haha. Cirute haha metha-inĩ, no citware na kũu nja. Ti kĩ mahĩtia. We nĩ ekwendaga. Atĩ? Ĩno nĩ dustbin na dustbin rĩu ĩikagio takataka iria irendekana gũikio. We rĩu nĩ kũnyita ũtanyitaga. Ndũngĩmenya kĩndũ kĩrĩa gĩtetwo dustbin mũndũ akĩendaga. We ũrauga ũguo nĩkĩ? Njokereirie mbeca na thĩna mũingĩ na ndagũrĩra andũ othe iheo ici. Karĩ o mũhaka atĩ mũndũ akorwo akĩenda kĩndũ kĩrĩa we wamũhe na wendo. Korwo ndanenda kĩheo nĩ angĩanjokeria. Rĩu mũciĩ gĩcagi cũcũ witũ arahũthĩra thimũ o ta ĩno nenayo mĩaka 3 kaba ingĩamũhe ĩno. Thimũ ĩno ngũrire 2,500 na yateanio thĩinĩ wa dustbin. Tareke wegeria kwĩnyitia. Nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa gũturithia. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũndũ aga kwamũkĩra kĩndũ kĩrĩa wahe mũndũ ũcio na wendo, no ti kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ mũũru. Ndũnangũrĩra kĩndũ? Ndĩna kĩo. No nĩ harĩ na ngũrani. Onawe no ũgũte dustbin. Ndakwĩrĩra ndigwĩka ũguo. Nĩguo gĩeterere. ũngĩ nĩ ndĩrahũthĩrire maraci maku. Maya rĩu ti ma goro, no mo nĩ maranunga wega. Ngũrie we nĩ wamenda? Nĩkĩ? Matinagũkenia? Rehe, reke ona mo ithuĩ tũmate. Aca. Nĩ ndamĩenda. Thengiũ. Nĩguo. Ngwĩhoka ti nĩ ũrenda gũkenia. Aca. Nĩma, nĩ ndamĩenda. Ĩranunga ihũa rĩa rose. He nduka ĩtagwo Janta Bazal na nĩho ngũrire. Wehuhĩrĩria hanini maraci maya maranungia mũndũ wega. Tanungĩra. Maranunga wega. Ũngĩtukania na pineapple, rĩu ũngĩnunga ta mũndũ wauma wa obici. Hello, we tareke. Ĩti nĩ ũkũreheire. Nĩ sorry mũno, ndinahota kwĩnyitia thutha wa kũmenda. No sawa. Rĩu thiĩ, ũrute wĩra waku. Njĩra Kabir, mũndũ ũrĩa wonire mũtino nĩ eigua. Nĩ ũndũ mwega. Wemenyithia VJ atĩ rĩu mũndũ ũrĩa wahonokire mũtino-inĩ we nĩ eigua. Nĩ kuga mũrwaru ũcio we nĩ eigua. Ũira wake rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia baba. No nginya mũndũ ũcio nĩwe watwarithagia ngari. Ũmũthĩ ngũtiga nĩ ndamenya. We terera. Wathikũ? Mama witũ e kũu thĩiniĩ. Nĩ ũrĩa wĩrĩga kuona mũtino Johal Bazal. Nĩ ndarĩkia kũmenya atĩ we rĩu nĩ eigua. We rĩu e rumu ĩrĩa ĩ harĩa. Haya, thengiũ. Madam, ũhoro waku. Thikũ nini hetũku, he mũndũ wacemanirie na mũtino Johal Bazal. Madam, ngũrie nĩwe mũndũ ũcio? Nĩ mũthuri wakwa. No sawa. Ahuana atĩa? Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo akĩmũteithia. We nĩ ũĩ kwaria mababa witũ, we nĩwe ũcukĩirwo ihĩtia rĩa kũmũgũtha na ngari. Koguo niĩ ndĩrenda twaranĩrie nake. Koguo wĩ mwarĩ wa mwĩkũĩrwo ũcio? Aca rĩu madam, baba ndarĩ na ũcuke. Borithi nĩ cionete ũira. Koguo ndĩragũthaitha ũreke twaranĩrie nake. Kaĩ ũtarĩ thoni? Ngũria we woka gũkũ nĩgetha ũthiĩ na mbere gwaka kĩronda cumbĩ. Uma gũkũ. Mama, madam, thikĩrĩria. Niĩ nĩ ndĩranyita atĩ wĩ mũrakaru, no ndahoya njaranĩrie nake. Ũira wake rĩu nĩ ũgũteithia. Reke ngwĩre wagĩrĩire gũtamũka kiugo kĩngĩ. Wegeria kwĩnyitia. Please. Ĩno nĩ thibitarĩ. No ti mũciĩ gwaku. Ũrĩa ũtindaga ũkĩrũa we ũrĩa ũrenda. Nawe nĩkĩ ũreka gũkũ? Rĩu baba. Mũrũ wa maitũ ahuana ũguo na ndĩ ta ndoa baba wao na mũirĩtu ũyũ ena ũcamba wa gũkorwo agĩthumbũra mwarĩ wa maitũ. We rĩu e gũkũ thibitarĩ nĩ gĩtĩo kĩa mũrwaru ũcio na baba wao no gũkũĩrwo ekũĩirwo. Gũtirĩ ũira muonanie. Ningĩ we nĩwonire baba wao anyitĩte gĩbara. Koguo we tiga gwĩtuĩra matua. Nĩ wĩra wa igoti. Inyuothe haha ndauga mũthiĩ. Tondũ nĩ mũranegena na mwĩnja ya ICU. Eherai haha nĩgetha niĩ thime mũrwaru. Mũnene, niĩ nĩ ngwenda gũkwarĩria. Ũka. We ũrenda kũnjĩra ũndũ? Huh? We nĩ wonire arĩa watwarithagia ngari? Huh? Na no ũhote kũmũmenya? Mũnene, njĩra mũndũ ũcio nũũ. Mũnene nũ ũranyonia? Huh? Kahora, nas, rehe macera na gũkũ na ihenya. Ndagĩtarĩ, he ũndũ arenda kuuga. Ngũrie we nĩkĩ ũtanyitaga maũndũ na ihenya? Nĩ ũkoragwo na mũtwe mwega we. Ndĩraruta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha honokie mũrwaru ũyũ. No we. Baba witũ, we rĩu. Gũkũ tũrĩ nĩ thibitarĩ. Andũ mokaga kũrigitwo, no ti gũthuthurio. Mũciĩ kwĩna igongona na wĩra nĩ mũingĩ. Wona mũnene amenya atĩ we wĩ gũkũ, nĩũĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Ndĩrenda ume gũkũ thaa ici. Ndathiĩ gũthima mũrwaru, ndacoka haha ndigagũkore. Mbeca ici nĩ njũĩ nĩ njiganu ũkorwo igĩkũhinga kanua gaku. Wahũrĩra thimũ rĩngĩ nĩ nĩngũmenya ũrĩa ngũkorwo ngĩgũkiria kanua kau gaku. Ũhoro wa ũtukũ ũcio ndũbatiĩ kumbũka. Mũndũ ũyũ wĩkunĩkanĩtie na mũrĩngĩti nĩ ũtukũ ũrĩkũ ũcio ararĩrĩria? Na nũ ũyũ? We, tareke. Ũmũthĩ nĩ Diwali, koguo geria kwĩribariba. Gũkũ nĩ kwagemio wega. No nginya amenye nĩkĩ Njai arabanga. Ena ithugunda rĩrĩkũ? Arambire arahe baba mũkana borithi. Ningĩ thibitarĩ kwĩ mũrwaru. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Niĩ rĩu ndiranyita. Haha hena ũndũ ũtarĩ mwega. Kaĩ ndĩ kĩrimũ? Rĩu mũrwaru ũcio we no akorwo aranyonagĩrĩria Njai thĩinĩ wa video magĩthũngũtha. Rĩngĩ arathiĩte kũmũhe mũkana. No Kũhotekane atĩ ũtukũ ũcio Jai we arĩ hau mũtino-inĩ ũcio. Niĩ ndiũĩ. Ndĩ haha. We ũkauga Ngwĩciria nĩ ũhoro wakwa ũkwaragia. Na ta rora. Niĩ ndĩ haha ũguo. Hakuhĩ nawe. Hakuhĩ mũno. Ndĩna kĩũria kĩa bata mũno. Ngũrie. Thiĩ na mbere. Njĩra we wokire rĩ? Ndĩrauga gũkũ Jaipal. Nĩkĩ? We, ĩ ndũraugaga atĩ ũrarĩ rũraya mĩeri 3. No kwaria ma ndiũĩ nĩkĩ ndĩrona atĩ ta niĩ rĩu nguonete handũ. Nĩkũ nguonete? Ĩno nĩ thimũ ya bata. Reke We, njoe. thikĩrĩria. Ta reke. Nĩ ndĩroka. Ĩĩ. Jai arekua na njĩra ĩtarĩ njega. Koguo kĩo nĩingĩremwo nĩ kũinũkia baba mũciĩ Diwali ĩno. Kwaria mababa ahuanaga ta Ngai. Gũtigĩrĩra nĩ ndona ũira nĩguo arekio. Niĩ rĩu ingĩriganĩrwo atĩa? We ndũngĩhota gwĩka ũndũ rĩu ũtegwĩtihia. No harĩ we, mahĩtia mothe makoragwo makwa. Waria ũhoro wa ma. Nĩ hega tondũ rita rĩrĩ nĩwetĩkĩra mahĩtia maku. Korwo ti ũguo tũngĩambia haro. Niĩ ona ndiretĩkia. Rĩu nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Nĩ ndĩrethurĩire andũ a mwanya. Liles, Okichon na Carnation. Njĩra we wambire kũhoya rũtha kwĩ ũ nĩguo ngemie na Marigold. Ũrakira nĩkĩ? Nĩ ndĩrabatara anja. Nĩ gũthaka thutha wa ihinda iraihu kũndũ gũkũ nĩ kwagemio na ũndũire no ti mahũa ma kũgũra na ũndũ ũyũ mwega wekwo na Diwali na nĩ kuga irathimo cia Ngai cirĩkoragwo na inyuĩ. Mũhunjia Ngai Lakshmi we rĩu akoretwo agĩtwĩka ũndũ mwega biũ na mwaka ũyũ gũkorwo wĩ mwega gũkĩra mwaka mũthiru. Nĩngũgĩa na mũirĩtu. Phil, ningĩ nĩkũ wathiĩ? Ndathiĩ thibitarĩ. Mũrwaru wa accident e hatĩka-inĩ. Kwoguo ona mahoya ma Diwali ma bamĩrĩ ĩno nĩ ma bata. Tigĩra ndagĩtarĩ anini marute wĩra. Thiĩ ũcenjie nguo icio. Kiara nĩ aroka. Nĩ ndakwĩrĩra ngũcoka mahoya matambĩtie. Nĩ ũguo. Kwĩna ndagĩtarĩ angĩ thibitarĩ nĩ mekũrora maũndũ. Mahoya mathira nĩ ũgũthiĩ. Nawe Miss Balia ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya family-inĩ ya Rajuat nĩ Diwali rĩu gũtikae kũhĩtana ũmũthĩ. Gũtigũthiĩ ũru, maũndũ mothe megũthiĩ na njĩra njega. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ ũru. Wĩra wothe wa mũnene nĩ wa bata mũno, ndingĩenda gũkĩhĩngĩcana. No rĩu he bata mũno niĩ menye, ndĩrauga menye ũhoro wa ũtukũ ũcio. Rani, rĩu gĩathĩ gĩ tayarĩ, ndwara igũrũ rumu-inĩ ya mahoya. Haya Arun. Rani, gũkũ nja ya mĩrango matawa nĩ mathũku. Menya ũrĩa ũgwĩka. Mũnene we arenda twakie matawa 11,000. Hey, ehera. We, nĩ ndarĩkia wĩra. We no ũthiĩ ũkarore. Ndeharĩria nĩ ũndũ wa Diwali, ndikwenda mũndũ ũrathumbũra. Naĩ, mũhunjia nĩ arabatara maĩ. Rĩu thiti ci tayarĩ no cipakwo. Rĩu matawa mamwe matirakana, koguo ũkorore. Rani, mũnene rĩu auga atĩ ũmũthĩ fireworks nĩ igũkorwo igĩtũrĩkio. Rani, ngwĩka atĩa na indo iria ci ngari-inĩ? Njĩra ũrĩa Aca Rani, ngwĩka. amba ũnjokerie ndĩna mawĩra maingĩ, matawa nĩ megũcenjio. Kĩrĩa kĩũria gĩakwa niĩ ndĩna wĩra ũnjetereire. We Eherai njĩra. ndũnjokerie. Rani, ũhana atĩa? Onokorwo nawe ũrenda kũnjũria kĩũria, onawe rĩu thiĩ na mbere na ũnjũrie. Ca, niĩ ndirakũũria ũndũ. Niĩ nĩ mami ndarehera kĩheo kĩa Diwali. Kaĩ ekũ? Kaĩ tata Shanti ekũ? Niĩ ndimuonete kwa ihinda iraya. Haya no mũthiĩ, nĩngũrora mathĩna manyu. Inyuĩ thiĩi. Reke thiĩ ngamũrore. Eterera VJ hanini. Ndĩna ũndũ wa bata ndĩrenda gũkwĩra. Ona nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ, ndĩrenda gũkuonia kĩndũ. Eterera. We ta rora, ũraugĩte nderu cia baba wanyu ciĩna mbuĩ. Nĩndĩmwĩtĩire kĩnyũthi nĩgetha amwenje na Diwali. Baba wanyu nĩwe wandũmĩra mbica ĩno. Nĩ ũkwenda kũmwĩra ũndũ? VJ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Na ũmũthĩ rĩrĩa ngũmũragia kĩũria, we he gĩtũmi atĩ nĩ thimũ arahũrĩrwo na athiĩ. Ngwĩciria hena ũndũ ũtarĩ mwega VJ. Ndagũthaitha njĩra ũndũ ũyũ. Ndaigua Rani, no nginya we wĩikare wĩ maitho. Jaising nĩ mũndũ wĩ gatũ, na wambĩrĩria kũmũũria ciũria, we nĩ egwĩkũĩra, no korwo hena wĩira, akorwo akĩeheria. No niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ tũkuona ũira kuma kũrĩ we. Niĩ njũĩ maũndũ maingĩ Rani, na ningĩ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa abatiĩ kuoya kanya kau. Niĩ ndĩna ũũgĩ gũgũkĩra. Oya mataro makwa nĩ tondũ wa baba wanyu. Tigana na Jaising. Haya. Haya, niĩ reke thiĩ kahe mami kĩheo. Thigũkũ njega. We nĩ wauga ũrĩa ũrenda VJ. No ngũikara ngĩikagia Prince Jai ritho. Nawe rĩu ageria gũkorwo agĩka ihĩtia. Niĩ rĩu ndikũmũrekera. Ũmũthĩ rĩu nĩ Diwali. Na nĩ njũĩ atĩ Ngai Rama we nĩ ekũndeithia. Ngai wakwa. Mũnene to nginya we ũhoe rũtha. Kumandi nĩwe. Ingĩra. Mũnene Vir, ĩno nĩ ture ya Shagan. Kiana nĩ arĩkia kũhutia. Onawe ũbatiĩ ũhutie. Kuma hau, ĩtwarwo hekarũ-inĩ ĩhothwo ta igongona thutha wa Diwali. Waria ma. Kũringana na Raji mateneagwo. Kwĩ mami wa mũthuri. We rĩu wĩna wĩra mũingĩ na wa bata. Na rĩu koguo Raji Mata nĩwe wauga ngũrehere. Mathaa ma mahoya nĩ makinyu na koguo hutia. Haya. By the way, ũndũire wa kũhutia ũtũire ũbuatĩtwo gũkũ kwa ihinda iraihu. Hĩndĩ ĩyo yothe gũkũ andũ menda kũhikania thĩinĩ wa nyũmba ĩno no nginya mabuate ũndũire wa kũhutia ture. Kuma hau indo iria ciĩ ture-inĩ ĩyo ikarutwo ta igongona hekarũ-inĩ nĩguo marathimwo. Kuma hau kĩhiko kĩu gĩgatũũra. Na rĩu niĩ ndĩ na ũma atĩ we ũgũtuĩka mũthuri wĩkinyĩte. Itatuĩkĩte mũthuri mwega, ngwamba nduĩke mũriũ mwega. Ngũhota atĩa kuona irathimo icio? Aca rĩu Bill, we wĩ mũriũ mwega biũ. Ndĩna nganja Kumad. Mũnene, kwaria ũhoro wa ma andũ arĩa ega o matianaga no merirwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na kũgĩa mũriũ tawe kĩu nĩkĩo kĩroto kĩa mũtumia o wothe. Cetiguo mũnene we rĩu ndanyitaga. Hĩndĩ ciothe ndagaga ihĩtia, akandakarĩra. Na rĩrĩa weka ũguo njiguaga itarĩ kĩene. Ngaigua ta mũndũ ũtiganĩirio. Niĩ rĩu ona thikũ ici ndĩraigua ta mũndũ ũtarĩ kĩene. Kuma andũ we rĩu andakaragĩra nĩkĩ? No nginya nĩ ũĩ mũikaranĩtie mĩaka mĩingĩ, ũnderete kuma ndĩ mwana. No nginya he ũndũ. Geria kũririkana anguaga na njĩra ĩno nĩkĩ? Kana nĩ tondũ nĩ kũngũra ngũrire? Kana hena itũmi ingĩ? Ndikuona ta harĩ. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Rĩu kĩ, korwo wĩ wa kũgũrwo. Mũnene we akoragwo akwendete mũno, nĩkĩo waheirwo rĩtwa Prince ta mwanake mũnene wa nyũmba ĩno. Mami wanyu we akoragwo akwendete mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahenania Kumad, aragia gĩtondoiraga. Na mũndũ ũcio akoragwo na ũcuke. Mwĩrĩ nĩ ugaga. Na kuma hau mũndũ akamenya mũndũ ũcio nĩ kũhenania. No no sawa. To gũkorwo rĩu gĩtũmi nĩ atĩ onawe ndũrenda kũnjĩra. Wethiĩ nĩngũka kũu thĩ. Ndĩrenda ũnjĩre thĩna wĩha. Twĩ century ya 20. Nĩkĩ kĩratũma hakorwo hena hinya hekũmenya location? Nĩngũtũmĩire namba. Tiguo? Kwoguo ndirenda itũmi, ndĩrenda anja. Anja. We rĩu ndoĩ mahinya marĩa niĩ ndĩ namo. Na no nginya tũtigĩrĩre nĩamenya ũguo. Diwali njega mũnene. Diwali njega Kiara mwendwa. Kwaria maroneka wĩ mũthaka mũno. Nĩngũgwetereire na njĩra nene. Ũica, ningĩ nĩndacererwo. Aca aca Kiara mwendwa. Niĩ ngũiguaga micĩtĩre gũtuĩka mwarĩ wakwa. Mũhunjia, ambĩrĩria mahoya. No mami rĩu, Prince Jade okĩte. Tũmweterere. Hatarĩ nganja Vikram, Jai Singh nĩ Prince. Nowe rĩu ti ngombo ũrĩa ona angĩcererwo tũtingĩtindanĩra. Nandini, wethi wĩte Prince J. Nĩ mathaa ma mahoya. Waria mamami, tũbatiĩ kwambia. A ithuĩ no twambĩrĩrie mahoya. Ndĩmũtũmĩre message. Ngũri ũcio nĩ mũrata waku. Thaa ici nĩ mũgeni witũ na nĩwe egũtuĩka mũteithĩrĩria waku wa maica. Thiĩ. Diwari njega Prince J. Onawe. Gwa thikũ nyingĩ. We rĩu ndũnjĩtaga. Niĩ ngoretwo ndĩ busy. No thutha wa gũkuona ũmũthĩ, ndaigua wagagu wathira. Hacigo nĩ ũrĩ njega mũnene. No nduonaga kahinda gakwa. Ũmũthĩ niĩ nĩ ngũgwetha. Nĩgetha ngũhe kĩheo kĩa mwanya. Nĩ wagũithia karatathi thĩ. We no ũkorwo nyandĩkĩire ũndũ. Nĩ twarĩkia, no ũthiĩ. No rĩu mũnene. Ndakwĩra ũthiĩ. Haya. Ndĩ sawa. Karĩ kĩ? Aca nĩwe. Ũhuana wagagu. Aca. Ndĩ sawa. Nĩ ithaa rĩa mahoya na andũ othe me hekarũ-inĩ. Nĩ tũthiĩ. Ti wega gũtindia andũ matwetereire. Nĩ tũthiĩ. Ũyũ ndĩ na ũma atĩ he kĩndũ arahitha. No nginya ngorwo ngĩoya rĩthiti ĩyo ĩ mũhuko wake kwa njĩra o yothe ĩrĩa ngũhũthĩra. Om Jai Lakshmi Mata, Maiya Jai Lakshmi Mata, तुमको निस दिन सेवत, मैया जी को निस दिन सेवत, हर विष्णु धाता। ओम जय लक्ष्मी माता। ओम जय लक्ष्मी माता, मैया जय लक्ष्मी माता, तुमको निस दिन सेवत, मैया जी को निस दिन सेवत, हर विष्णु धाता। ओम जय लक्ष्मी माता। उमा रमा ब्रह्माणी तुम ही Jai Singh, ĩka igongona. मैया तुम ही जगमाता। सूर्य चंद्रमा ध्यावत, सूर्य चंद्रमा ध्यावत, नारद ऋषि गाता। ओम जय लक्ष्मी माता, तुमको निस दिन सेवत, मैया जी को निस दिन सेवत, हर विष्णु दाता। ओम जय लक्ष्मी माता। Vikram! Baby, We wĩ sawa? Nyonia guoko. Kaĩ wĩtihĩtie? Ndĩ sawa Kiara, ndũkamake. Ndũrĩ sawa. Mũirĩtu ũyũ nĩ wa mũtino. Hĩndĩ yothe rĩrĩa e hakuhĩ. Aca Kiara, nĩ wega tondũ Rani nĩ ahiũka na anyita tawa na ateithĩrĩria ndũkagwe tondũ korwo nĩ wagwa ũngiuma mũtino mũru. Aca rĩu tigwo ũranjimata. Mahĩtia nĩ mekĩku. We gũkorwo haha tũgĩka igongona ũcio harĩ ithuĩ nĩ mũtino mũru. We ndũkũmenyaga atĩ mahoya maya ma ũmũthĩ atĩ rĩu nĩ ma andũ a bamĩrĩ ika. Mũnene, niĩ no. Ndũigokire. Rora harĩa. Aruti othe a wĩra marũgamĩte raini-inĩ ĩmwe mainamĩtie mĩtwe. Nowe hĩndĩ ciothe wendaga gũtuĩka ngũrani na arĩa angĩ. Mahoya maya rĩu nĩ ma andũ arĩa atongu. Arĩa athĩni o maikaraga kũrĩa thutha. No, mũnene, Ngai ndathutũkanagia andũ arĩa atongu na athĩni. Andũ othe nĩ maiganaine maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ njũĩ nguo ciakwa ti cia goro na ningĩ ti cia kĩrathi ta icio inyuĩ mwĩkĩraga. Ona bangiri ciakwa cio ti cia goro. No, ona niĩ nĩ ndĩrakenerera Diwali ĩno o ta ũrĩa ona inyuĩ mũreka. Ndigĩrĩire atĩ ndagemia nyũmba ĩno o ta ũrĩa ngemagia gwitũ gĩcagi Mbaria na njĩra ya ũndũire na nginya ndandĩka mahoya na bamirioni rũthingo-inĩ. Mũnene niĩ, matawa maya mothe nĩ niĩ njakirie. We no ũringithanie mansion ya Rajuat na nyũmba yanyu. Gũtirĩ ũndũ ũtwĩkĩire tũhũ. Ũcio nĩ wĩra waku. Mũnene niĩ ndiroerera ũyũ tarĩ wĩra kana ũteithio. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ithuothe nĩ tũrakũngũĩra Diwali. Githĩ niĩ ndiacora magũrũ ma Ngai Lakshmi gũkũ thĩinĩ wa mansion ĩno yaku? Ona korwo no gwitũ gĩcagi noguo ingĩeka. Mũnene, ta ũrĩa wendete Ngai Lakshmi, ona niĩ noguo ndĩmwendete. Ithuothe harĩ we nĩ tũiganaine. We ũreciria ithuĩ nĩ tũiganaine? Menya atĩ we hamwe na niĩ tũrĩ andũ ngũrani. Na korwo ithuothe nĩ tũiganaine maitho-inĩ ma Ngai Lakshmi, ndingĩrĩ mũnene nawe ndũngĩrĩ mũruti wa wĩra. O mami, twĩ thigũkũ, riganĩrwo. Ndũkae kũingĩrĩra. Nowe akĩhonokia. Vikram, we tiga kwĩingĩrania na ũndũ ũyũ. Ndirona he bata wĩingĩranie. Tondũ mami wanyu nĩ ararora maũndũ maya. No baba ti wega kũnenehagia kaũndũ kanini. Korwo ndanakorwo ahiũka nĩ ingĩehĩa. Mami please, twĩ Diwali. Mũrekere. Please mami. Kira. Ndũkũiga ũndũ ũngĩ. Nawe gũtinda ũrongie haha. Roiga ũthiĩ. Mũhunjia, no ũhe andũ othe gĩathĩ. Mũnene we no Diwali ũrakũngũĩra. Ĩ rĩu niĩ na niĩ. Rita rĩrĩ please, ndũkĩhake ndawa ĩthondeketwo na spices. Nĩ njũĩ, we rĩu nduonaga ndawa ciakwa ta irutaga wĩra. No we wĩ mũhĩu. Nĩ kuga wona wehaka spices, ihĩa rĩrĩ no rĩkwĩhĩrĩra na kuoguo Ke ndawa ĩno ngũhake. Niĩ ndambia kwaria nawe ndarigagwo wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, no thutha waku kũrũa na Hari nĩ tondũ wa thaa ya mũnene na ningĩ ũrĩa we ũrarũĩrĩra baba wanyu, niĩ ndĩraigua atĩ we wĩ mũndũ mwega. Na nĩ ũrĩ kamenyero ga gwĩka mahĩtia, wĩkaga 9 harĩ 10, no harĩ niĩ nĩ ũngenagia. Ĩno nĩ ndawa ĩrĩkũ? Ũrĩa ingĩkwĩra nĩ gũgũteithia. Mbere-inĩ niĩ ndĩrataraga maita marĩa mothe wĩtihagia he mũthenya na maita marĩa ũtindaga ũkĩnegenio nĩ mũnene. Maita maigana? Onawe ũrenda kũmenya? Ĩĩ. Ũnegenagio maita maingĩ ona matingĩtarĩka. We nĩ kĩĩ ũkire mahoya-inĩ? He bata ũrĩkũ? Njai we. Ũhũ, aca. Ndibatiĩ kwĩra mũndũ o wothe itambĩte kuona ũira. Njai, nĩ kĩ eka? Njai eka atĩa? Niĩ ndinagweta Njai. Niĩ ndaingĩrĩra mahoya ma Njai mata tondũ nĩ Diwali. Na niĩ ndikũmenyaga atĩ nĩngũrehe gĩcanjama. Ũbatiĩ gũkorwo ũmenyete kĩrĩa mũnene endaga na kĩrĩa mũnene atakoragwo endete. Nyũmba ĩno ng'ima we nĩwe ũroraga, na ũndũ ũtarĩ mwega harĩ niĩ ti mwega harĩ andũ othe. Na rĩu we nĩ ũrona maũndũ maya ta me mega? Ũndũ ũrĩa nyonaga mwega kana ũtarĩ mwega ũcio ti wa bata, no niĩ njũĩ ũndũ ũmwe, mũnene gũtirĩ hĩndĩ ahĩtagia. Rũciũ kwĩna cocktail party na ageni aingĩ nĩ magoka. Please, ndagũthaitha ndũkanagerie gwĩka ũndũ wa ũrimũ, kwaga ũguo no ũkanegenio. Ngũrie nĩ ũiguaga ũru hĩndĩ ĩrĩa mũnene aranegenia? Tũnjĩre, we nĩ ũiguaga ũru? Aca, njigue ũru nĩkĩ? Njiguaga ũru hĩndĩ ĩrĩa mũnene e mũrakaru. Nĩkĩo nĩ ndakũhaka ndawa, ũhakage maita 2 mũthenya. Nyita ĩno. Haya, niĩ rĩu ndĩna wĩra, koguo nĩ ngũgũtiga. We nĩ wahaka ndawa ngothi-inĩ na ũrahitha kĩronda gĩaku. Rehe nyone. Hatirĩ na Wenda kĩndũ. kwĩra ũnyonie. Ndagĩtarĩ akoragwo mwana wa Ngai, we ndũrĩ Ngai, koguo ũbatiĩ kwĩmenyerera. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, Yeah. because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani, he'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. KCSE graduate, want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Irio to gĩtheri. Ndagĩtarĩ akoragwo mwana wa Ngai, we ndũrĩ Ngai, koguo ũbatiĩ kwĩmenyerera. No we ndũkamake, na ngũtigĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndathiĩ na ndahoya mũnene mũhera. Nĩũĩ ndingĩhota gwĩcenjia. kana wĩna ihenya. Nĩngũthiĩ. Niĩ ndiramenya nĩkĩ gwathiĩ o rĩmwe. Ũmũthĩ nĩ Diwali na Rajishwari ndiramenya kũrĩa athiĩ. No Ngai ũĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrahota kũmenya maũndũ marĩa marathungũka thĩinĩ wa mũtwe wake. Ĩĩ no, we nĩangĩatũmenyithia atathiĩte. Mami, korwo nĩakũmenyithia kũrĩa athiĩ, we ndũngĩamwĩtĩkĩria. We rĩu ekaga ũrĩa ngoro yake ĩramwĩra. Gũtirĩ hĩndĩ we athikagĩrĩria mũndũ. Baba no nginya ena ũndũ wa bata, no nĩ abatiĩ atuoere thimũ ona kana agĩtũcokerie message. Ngwĩhoka ndarĩ thĩna-inĩ. Reke niĩ thiĩ ndĩmũrore. Aya. Ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndahoya mũnene mũhera tũnine maũndũ maya. O ũrĩa ndĩrekururia kwaga gũthiĩ kũmũhoya mũhera, noguo ararakara makĩria. No niĩ ndiramuona. Kaĩ ekũ? Hello Vikram, waranĩirie na mami rĩa mũico rĩ? We nĩakwĩrire kũrĩa arathiĩ? Sawa, tũkuonana. Atĩ? Oi Ngai. Ũrenda kuga mũnene ndarĩ mũciĩ? Na nĩguo thondekete listi nene ya ũrĩa niĩ ngũmũhoya mũhera. No sawa, ngũmũhoya thutha-inĩ. Karĩ kũ kĩrimũ gĩkĩ kĩrathi? We no akorwo ningĩ athi kũhe mũndũ ũngĩ mũkana? Ngũtigĩrĩra atĩ ũmũthĩ nĩ ndamenya ũma wake. Ũ aca. Jay ndingĩtiga gũkũrũmĩrĩra. Njĩke atĩa? Mũnene rũgama. We mũnene. Nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda ũbuate ngari ĩrĩa ya white. Nĩ tũthiĩ. Wĩhĩke mũnene. Ngari nĩ ĩratũra, mĩbuate na ihenya. Rora ngari ĩrĩa ũretũtigĩte, ndũmĩbuate. Nĩkĩ? Ningĩ nĩkĩ? Tukutuku nĩ ĩrarega gwakana. Wĩhĩke, ngari ĩrĩa nĩ ĩgũtũtiga. Nĩ hega, geria rĩu kwĩhĩka. Ngari, ngari, ngari yathiĩ kũ? No nginya ndĩmĩone. Ũrimũ, rĩu ngari ĩyo nĩ yatũra, yathiĩ kũ? Ui, niĩ ngwĩka atĩa? Ngũruta njai kũ? Rũgama, rũgama, rũgamia tuktuk. Ke mbeca. Tigwo wega. Na rĩu nĩkĩ mũnene okire itũra ta rĩrĩ rĩtarĩ na ũgitĩri e wika? Thĩna ũngĩkorwo wĩ ũrĩkũ? Mũnene oya thimũ yakwa. Arega kũnjoera rita rĩrĩ. Ngũtigĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndamũtũmanĩra kĩheo. Honokia mathaa maku ma mĩario harĩ ũkatuonane ũthiũ guo ũthiũ. We nĩũĩ moimĩrĩra ma gũthaka na niĩ. Ũreciragia atĩa? Ũreciragia niĩ Rajishwari Singh Rajuat? We no ũhake. Ũronaga ndingĩkũnyita? We wĩ kĩrimũ kĩnene. Mũnene, niĩ rĩu ndĩ ũkũ. Ira. We nĩkĩ ũrenda? Rĩu thogora wa ũira nĩ mirioni 10. Ũtanjĩtĩtie mbia nyingĩ ta icio, ũngĩambire gũthiĩ gĩcicio-inĩ wĩrore rita rĩmwe. Ngũrie ndũrona nĩ ũrakĩra mĩhaka yaku. Kengwĩra nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũrĩa ũira wĩ wa bata, thogora wĩ igũrũ. Nĩ ũira ũrĩkũ wĩ naguo? Ũreciria niĩ ndĩ mũkĩgu? Ndirĩ na kopi ĩmwe. Haha ona ti ũndũ. Ndĩ na kopi ingĩ cia ũira. Nĩũĩ moimĩrĩro ma gũkorwo ũkĩhĩngĩcana na niĩ? Nĩ ũguo mũnene, nĩ ũguo. Wa rĩu no anogia. Gũtinda hangĩthikĩrĩria ũrimũ ũyũ waku. Ndũkagerie gũthaka na niĩ, tondũ rĩu ona niĩ nĩ ndĩ hinya. Na mũnene, mũcinga ũigananagia andũ othe, nginya we. Nĩguo. We rĩu ũreciria nĩ ndĩragwĩtigĩra? We njĩra. Na githĩ ndũnyitĩte mũcinga? Ndoiga o ndathe. We nĩkĩ ũreka? Coka thutha kana ngũrathe. Niĩ ndauga we ũndathe thaa ici. Tũkũmũratha. We. Woi, mwathani wakwa. Nĩwe. Nĩ ũrorire njera? Ndũgetigĩre mũnene, ndĩrahũrĩra VJ thimũ thaa ici. Oke a deal na mũkoro ũyũ. We! We! Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? We rĩu muma haha mwĩna hari. Nena mũcinga. Karĩ thiri ĩrĩkũ ĩyo hari oye yaku? Ĩno ĩratũma wĩikie ũgwati-inĩ. Ũma ũyũ ndwagĩrĩirwo kumbũka. Wona andũ a bamĩrĩ mamenya, kwaria ũma gũkorwo wĩ thĩna mũnene. Nĩkĩ kĩrimũ kĩu gĩgũkuonagĩrĩria mũcinga gĩkĩenda gũkũratha? Mũnene nĩkĩ we nduge ũndũ? Mũnene njĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Andũ ta hari nĩkĩ mangĩka o tiga gũkorwo na mwĩyendo? No mwĩyendo marĩ. Mambire kũingĩra gwakwa, kuma hau, o rĩu mambĩrĩria kuoya wega wakwa na ũhũthũ mũingĩ. Na maũndũ ta macio mekaga nĩ tondũ wa mwĩyendo. Na rĩrĩa o maga kuona njĩra, o rĩu mambagia ngahĩha. No mũnene we kwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũira ũcio mũnene. Nĩ ũguo. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũraiyire thaa ya goro mũno thĩinĩ wa nyũmba yakwa, na aracoka kũigĩrĩra kĩgenyo. Mũndũ ta ũcio no ahenanie ũndũ wothe, na rĩu nĩgetha we akorwo akĩgunĩka. Nĩ wanyita? Na ũririkanage wĩ mũruti wakwa wa wĩra, na kuoguo tiga mũtugo wa gũtindaga ũkĩnjũria ciũria. Ũndũ ũcio ndũngenagia. Nĩ tume haha. Na ĩ, ndiendete maũndũ makwa ma thiri. Hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kwarĩrĩrio mũingĩ-inĩ, niĩ rĩu ndikenaga. Kuoguo ndũkagerie kwĩra mũndũ o wothe. Rĩu no ũthiĩ. Niĩ rĩu ndĩrageria gũkwĩra atĩ mũnene, Nĩ ngũkũhũrĩra. Mũnene gũtirĩ hĩndĩ etĩkagĩra mũruti wa wĩra amũkuhĩrĩrie. Gwathiĩ atĩa mũnene mokania hamwe nake na nĩ kwaya mauma. Mũnene we rĩu wĩ sawa, ndindĩte ngĩgeria gũkũhũrĩra thimũ. Nĩ cori mũno mũnene, wanjĩra ndikere mũndũ no ndingĩhota kwĩigĩra ũndũ ta ũcio wa bata. Mũndũ. Wĩhĩke. Wĩhĩke. Wĩra waku gũkũ no mbũrũrũ nja. Nũ ũrakũrutĩra wĩra waku? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Rĩu nĩkĩ kĩratũma niĩ ngorwo ngĩũrio ciũria thĩinĩ wa nyũmba yakwa? Cia mũnene rĩu. Maũndũ marĩa ndona nĩ magĩrĩire ngorwo ngĩmwĩra. Nĩ ndĩmwĩraga. Niĩ rĩu no gũkũmakĩra. Ndagũthaitha. Ũbatiĩ kũhĩnjio nĩ mũtũrĩre waku wika. Rũciũ twĩna cocktail, kwoguo he bata we wambe ũthiĩ ũhurũke. Thiĩ ũkahurũke. Haya. Ti bendera. We rĩu gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũrandĩa. Mũnene niĩ. Nĩ njũĩ, nĩ ndĩramenya wega kĩrĩa we ũrathĩrĩria gwĩka. Rĩu we ũreciria atĩ tondũ Harry nĩ aranjĩtia mbeca, rĩu onawe ũkuoya kanya kau, onawe ũkorwo ũkĩnjĩtia mbeca, nĩguo? Ĩyo nĩ ma. We ũrenda mbeca, ume gũkũ. Tiguo kũrĩ mũnene. Ngwĩciragia tondũ we wĩ thĩna-inĩ. Nĩguo? Niĩ ndĩ thĩna-inĩ? Ũndũ ũrĩa ũtoĩ niĩ nĩ niĩ ndehagĩra andũ thĩna. Anyway, kuona we nĩ ũrĩkĩtie kwĩingĩrania na maũndũ makwa ma thiri, niĩ nĩ ngũkũhaka nĩgetha ũkorwo ũgĩkira. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tũrĩa Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Wĩgwatĩre broti na Soil Merchants arĩa mena special offer ya broti ũtangĩtigithia kũrĩa Nyahururu, Gwakũng'ũ Township, kũndũ kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na mathibitarĩ. Ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ broti cia AVA kana ciĩna ready title deeds, na thogora nĩ kuma 250,000 na kwĩna marĩhi ma o kahora. Site visit nĩ Jumamothi ya tarĩki 20 mweri ũyũ wa 9. Tũhũrĩre thimũ 0793 111 222 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21595. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Rĩu ũrorete kũhingia mĩaka 50 na withe wa ciana 3 na nĩ ng'ima. Wa mbere nĩ ahikanĩtie na ũcio ũngĩ arĩ na mũrata. Wĩ hakuhĩ gũkorwo ũgĩtwo guka, wagĩrĩire gũconoka. Niĩ no thiĩ nja ndore. Niĩ ndĩrauga gĩcanjama ihinda rĩrĩ. Thengio Ngai tondũ gũtirĩ andũ maramona. Guka reke niĩ thiĩ ngamagirie. Nĩnguonire ũkiuma na ndamenya ũroka haha. Maintain hivyo hivyo. Antaka this, antaka that, unasikia huku big girl. Mr. DJ, somebody replay. Mr. DJ, won't you turn the music up? I'm the girl on the Party Masters in it. Toa moja hesabu basi piga. Watu wanaokuwa ukimenya turakurehe maundu mothe mara trend thĩ yothe. Warehouse music. Ndĩrĩhaga gũkĩra mandagĩtarĩ. Na nĩ kũiva wanyona ũkamenya nĩ mũiyũro wa mixes iria mwaki back to back. Still taking my time to perfect the beat and I still got love for the street. Yes, na oho tukoragwo na madansa wa ngori wanatutolea ma moves kali kali. Basta move in it each and every Saturday kwambĩrĩria thaa 4 nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Leo ni kufinish kumalo. Kufinish. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Rĩu baba atũire akũhete gĩtĩo mũnene na ũmũthĩ ndĩna ũma atĩ baba nĩegũkorwo akĩrekererio kuma njera ica ikuhĩ na gĩtũmi nĩ tondũ we mũnene rĩu nĩ ũramũnyitĩrĩra. We rĩu no akorwo ndarĩ gũkũ no niĩ ndĩ gũkũ. Ũndũ wothe ũngĩakũhanĩkĩra ũmũthĩ baba angĩanjũria nĩkĩ niĩ rĩu itaneka ũndũ o wothe na nĩkĩ itanagũteithia. Niĩ ndinenda gũkorwo ngĩmũconorithia na nĩkĩo niĩ rĩu niĩ ngorirwo ngĩkũria ciũria nyingĩ ũguo mũnene. Ũrĩa ndĩrenda nĩwe ũkorwo na ũgitĩri mũnene. Rĩu mbeca ici niĩ ngũcietha na thigino yakwa no ti ũũ. Njohega wewe njohega mũno. Niĩ rĩu ndĩrenda hũthĩre ũũgĩ ũcio we wĩnaguo rũciũ mũthenya wa igongona. Wona andũ othe wathiĩ na njĩra ĩtarĩ njega ngatigĩrĩra atĩ gũtirĩ mbeca ũrĩrĩhagwo gũkũ. Thengio Ngai, nĩndaririkana kũiga njagi ya maĩ rumu ya Prince J atokĩte tondũ angĩageria akorwo akĩra mũnene nyingĩ akorwo thĩna-inĩ mũnene mũno. Gaka nĩko kanya gakwa ngorwo ngiururia rumu ya Jai. Wona Ngai we andeithia, nĩngũkorwo ngĩona rĩthiti. We Arun, please ũka haha. Ĩra ni njĩra. We, na nĩkũ watwara maya? Rehe ndware. Kaĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ? Nĩkĩ we Arun ũrauga? We ũkoragwo mũrugi wĩ gatũ na nĩ ũrĩ ũgĩ wa mwanya. Ũrate mahinda nĩkĩ ũkĩruta mawĩra ma moko? Thaa ici ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgerera menu ya pate ya rũciũ. Na ĩ, kwaria ma niĩ ndĩreciria tũtirĩ na mboga njiganu. Wathiĩ ũrore kana kwĩna cio. O ĩ, nĩweka wega. No nginya ngetie brokoli. Nyita, ũtware rumu-inĩ. Ndamenya nĩkĩ rĩthiti ĩyo yandĩkĩtwo. Nĩngũhota kũmenya nĩkĩ kĩrimũ kĩu ũrĩa kĩreraga baba witũ. Ũthiũ ũyũ waku ndingĩtiga kũrora ona ingĩhota atĩa kuona kĩndũ kĩngĩ tiga we. Aca aca aca, ngwĩhoka Jay ndekũnyona tondũ angĩnyona mũnene ndekũndekera. Nĩũrona kũndũ gũkũ? Nĩ nyũmba no ti kĩwanja nĩgetha ũtinde ũgĩtũhũka gũkũ. Nĩ ndamũra na thaa ici nĩ kũ-deal nake. Atĩ? Hĩ, niĩ nyuma ihenya-inĩ rĩakwa ngũrie we ndũngĩhota kwĩrora ndũngĩehera. Ui Ngai wakwa, ndĩna ruo rũingĩ. Ta igua ndagĩtarĩ, kwaria ma we ũkoragwo na mũtugo mũũru wa gũthiĩ ũkĩhĩngĩcaga mũndũ. Nĩguo. Nawe nĩ ũrĩ kĩmenyero gĩa kwaga gwĩtĩkĩra mahĩtia. Wĩna thĩna ũrĩkũ? Ũratinda ũkĩhĩngĩca na handũ ha gwĩtĩkĩra mahĩtia maku ũrahuhania nani. Nĩ ũraririkana rĩa mbere twacemania? Ĩĩ. Gwathire atĩa? Waigire ndatwarithagia ngari na njĩra njũru. Ĩ rĩu naguo ũmũthĩ we nĩwe woka ũteng'erete kũrĩa ndĩ. Gũkũ ndũbatiĩ kũhiũha. Reke niĩ ngũtarĩrie. Wahũra kona na ndigiri ya 35 handũ hahũre na ya 50. Nĩkĩo twagũthana. Wow, wow! Ndagĩtarĩ ũyũ mũthomu nĩambĩtie kwaria akĩhũthĩra mathabu. Nĩ ũrageria. We nĩ wona? Niĩ ndĩrakũhe anja ya gũgũteithia. No nĩ ũĩ, we ndagĩtarĩ, we wĩ hakuhĩ kũhikania. Reke tũkene, we rĩu ndũkuga ũndũ. O nĩguo. Ngĩkuonaga ikuhĩ, ũgeciria ũhiki nĩ ũkwagĩrĩra. Niĩ rĩu nĩ njũĩ atĩ we ndũkwaga gwĩka mahĩtia mangĩ. Nĩ kamenyero. Nĩkĩ kĩratũma uge ũguo? We wĩ mũndũ ũrĩa baba akoragwo endete mũno gũkũ. Njĩtĩkia ndagĩtarĩ, ũhiki waku ũgakorwo mũnene na mũthaka mũno. Niĩ mwene ngũtigĩrĩra nĩ ndeka meharĩrĩria. Ũhiki ũcio wa ndagĩtarĩ ũgakorwo wĩ kĩrorerwa, na ũtukũ ũcio rĩu ũgatũra ũririkanagwo. Ngũrora maũndũ mothe gũkũ ta baba na ndige bamĩrĩ yothe ya Rajuat ĩ ngenu. Nĩ wanyita? Ũguo nĩ atĩa? Niĩ no gũgũtarĩria. Mahinda mangĩ njiguaga tiga gũtuĩka injinia no nduĩke mugi wa marebeta. Reke njuge rĩmwe. We kira. Kira. Rĩu wĩra waku gũkũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũhiki guo nĩ wakinyanĩra. We rĩu ndũgeke ũndũ ũngĩ. Tina kũhunja gũkũ thĩinĩ wa nyũmba tu. Rĩu nĩ ihoya. Niĩ nĩngeka ũguo tondũ rĩu we nĩ wahoya. O ta kawaida ya gũkũ, gũkũ kwĩna wĩra mũingĩ wa kũruta. Nĩngũthiĩ. Thiĩ. Ndagĩtarĩ. Nĩkĩ ningĩ? Hena ũndũ niĩ ndaririkana. Mahinda mangĩ ngũririkanaga we na mwendwa waku rĩrĩa ndĩ wika. Ndĩrauga mũirĩtu ũcio mũraihu mũceke. Ndĩrauga Kiara. Karĩ kĩeka. Ndamenya ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ kũnyita maũndũ. Ndiũĩ Kiara arĩhotaga gũgũkirĩrĩria atĩa. Ũkauga nĩkĩ niĩ ndeka? We ndwĩkĩte ũndũ. Rũrĩmĩ rwaku rũkoragwo rwĩ rũhiũ ona gũkĩra ũrĩa cindano ĩkoragwo. Namo meciria maku makoragwo ta rũmwĩkirĩte thĩinĩ wa thibitarĩ. Kana macini ĩrĩa ya ngoro ĩhũraga tututututu hĩndĩ ciothe. Wĩ marakara ta macio. Na hĩndĩ ĩyo korwo nĩ ũhikanĩtie. Gũgathiĩ atĩa hĩndĩ ĩrĩa akamenya? Kũhikania? Ndahikanirie rĩ? Hei, ũhiki waku wa mbere na mũtumia waku. Skeleton ĩyo. Ĩyo ĩrũgamaga ũguo. Ta njĩra we ageka atĩa rĩrĩa akamĩona? Ngai nowe ũĩ, mũirĩtu wene. We tiga kũndora ũguo. Ti wĩra wakwa. Waria ma, ti wĩra waku. Nĩ ũrute wĩra waku. Na maũndũ macio ũranjĩra haha. Ũthiĩ wĩigĩre. Tondũ niĩ ndiramabatara. Haya, waria ma. Korwo inyuerĩ nĩ mũtuĩte. Andũ aya angĩ makoragwo me kĩrĩndĩ. Nĩ ndaririkana. Niĩ batiĩ gwĩka meharĩrĩria ma tail party yaku. Nĩ ndathiĩ, tigwo na wega. Tail, tail party. Cock. Cocktail party. Wow. Mĩbango yothe gũkũ nĩ mĩega. Ngwĩhoka igongona nĩ rĩgũthiĩ wega. We, Santosh, tareke Santosh. Trianguleo, triangle, trianguleo ĩtagwo atĩa? Nasho. Huh? Niĩ thũngũthe nĩkĩ? We rĩu gaĩra andũ othe irio. Irio icio nĩcio ciĩtagwo nasho. Oh, kĩgaĩre nasho ĩyo kũrĩ andũ othe. Ĩĩ. Maũndũ nĩ mega. Mũthenya wa ira ũratigĩrĩire nĩ wanjũrĩra Prince Jai. No mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩharĩrĩirie biũ. Na wona ndona kanya rita rĩrĩ ndikũreka korĩre. Tarekei. Mũndũ tũhũ. We wĩ mũndũ kĩrimũ. Ona ndirĩ na ciugo cia gũtarĩria ũrimũ ũrĩa wĩ naguo. Ndũngĩhota ona gwĩka ũndũ mũhũthũ. Niĩ ndĩ na stress. Nandini. We huana ta wĩna wagagu mũingĩ. We huana ta mũndũ wanyitwo. Akĩaranĩria na mũirĩtu thiri-inĩ. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Nĩ thimũ ya wĩra. Horera Jai, we rĩu horera. Nĩ itherũ nyuma narĩo. Atĩ horere? Na itherũ ta rĩu, ndũrona niĩ ndĩ na stress. Ũmenye niĩ, ndĩ Prince. Milionea kuma Gaiwar, guo thamaki. Na niĩ ndiendaga itherũ, rĩa ũrimũ. Kĩrimũ gĩkĩ. Wewe sawa na ndini? Kwaria ma. Evil. Maũndũ nĩ mega. Kwaria ma niĩ nyuma thimũ-inĩ ya bata. Rĩrĩa Nadine oka anjia itherũ rĩa ũrimũ. Na nĩho ndarakarĩra. Na nĩ ũĩ ndĩna pressure ya wĩra. Gũtikoragwo na wĩra wothe wa bata gũkĩra bamĩrĩ. Bamĩrĩ nĩ ya bata mũno. Kwĩhoka we nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra. Nĩ sorry. Sorry mũno Nadine. Ndigacokera mahĩtia maya. Tũthiĩ nĩguo twĩkenie. Nĩ sorry. Niĩ ndĩ mũgĩcagi nawe wĩ mũtaũni. No kũrona nĩ ithuerĩ tũreciria ũndũ ũmwe. Atĩ? Reke ngwĩre. Jai arokire gũkũ etuĩte ta mũndũrũme karing'a, no ũma nĩ atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ mũndũ mũũru biũ. Ndũbatiĩ kwaria maũndũ ta macio mamwĩgiĩ. Mũno makĩria wĩ mbere yakwa. We ko ũtamakagio nĩ mwarĩ wa nyũkwa? Ndũngĩmenya ũrĩa niĩ ndĩmũmakagĩra. No we ndũbatiĩ kũnjĩra. Mĩtugo ĩrĩa njĩie nayo. Nĩkĩ kĩũru we ndagĩtarĩ? Na githĩ inyuĩ to inyuĩ mugaga atĩ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũrigita? Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũrĩa ndĩrauga. Korwo nĩ ũkamweheria mũtũrĩre-inĩ wa mwarĩ wa nyũkwa. Nĩkĩ ũtangĩmweheria thaa ici? Gwitũ mwena wa Balia, ũhiki o wothe ũtarĩ ũraharĩrĩrio. Bamĩrĩ ya mũirĩtu ĩtigagĩrĩra nĩorĩrĩria ũhoro wa mwanake gĩcagi kĩu kĩgima. Magatigĩrĩra mwanake ũcio ti mũũru. Na we rĩu ndagĩtarĩ, we no kũmũhingĩra ũramũhingĩra maitho. We menyerera mĩario ĩyo yaku. Kuga atĩ rĩu niĩ nĩndĩragũthikĩrĩria. Ti waria ũrimũ. No ũyũ ti wĩra waku. Iga meciria maku wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo. Mũnene, wĩna thimũ yaku ma thibitarĩ. Nĩndĩroka. Ndagĩtarĩ niĩ ngũkũiguithia atĩa? Jai ti mũndũ mwega. Ngũtigĩrĩra atĩ nĩndona rĩthiti ĩyo ũmũthĩ. Na nĩnjũĩ Jai nĩakuruhanĩte na mũtino ũcio wa ũtukũ ũcio. I've had so many startups, I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures. So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick. Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Maundu maria aria mararĩrĩria maronekana atĩ ti maundu mega no nginya tũmagirie. He mĩrimũ ĩrĩ ĩrwaragwo nĩ plantain. Mĩrimũ ĩrĩ ĩrwaragwo nĩ plantain, ũmwe nĩ black sigatoka na ũcio ũngĩ nĩ fusarium wilt. Njĩra gĩburuta wegeria kwĩhĩka ũtũrehere gĩa kũnyua na ũtigĩrĩre nĩwe warehe. Haya, sawa. Munene gukwandika. Sorry princess. Ndukanjire sorry. Sorry, nĩngũhura. Kiara, kewe wĩna thĩna o wothe na Rani? Nĩkĩ kĩũru Vikram? No itherũ ndĩnarĩo, horera. Kwĩna party. Rani, wetiga, niĩ thiĩ ngere champo kĩahure. Aca rĩu Arun, niĩ nĩ niĩ ngũhura. We rĩu thiĩ riko, niĩ nĩ ndugĩte irio cia mwanya. We thiĩ ũrorage. Thiĩ. Niĩ rĩu ndorwo nĩ meciria makwa nĩ tondũ wa Prince Jai. Mwathani, niĩ rĩu nĩ ndĩraiguĩra atĩ kĩrimũ gĩkĩ nĩ gĩkuruhanĩte na mũtino. Ndagũthaitha ndeithia nyone ũira ũmwĩgiĩ. Njĩkĩra ũndũ mwathani, na nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ niĩ nĩ ndahota kũmumbũrania mbere ya andũ othe. We Rani, we ndũngĩthiĩ wĩmenyereire? Nĩ sorry, nĩ sorry, nĩ sorry. Ũtinde ũkĩnjĩra macori. Ndĩraturwo nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa kũhũra nguo na no kũnditũhĩria wĩra. Njĩra nĩ wĩra ũrĩkũ nĩ ngũgũteithia? Ndagũthaitha ũnjohere, ndirenda ũteithio. Ici nĩ nguo cia Prince J. Na ũndũ wothe ũngĩhĩtia ũthiĩ ũru, ingĩkorwo thĩna-inĩ. Nawe nĩ ũĩ, nĩ ũmenyerete inegene, ti ta niĩ. Tata, ningĩ nĩkĩ? Hatirĩ. Ngwendaga gũkwĩra atĩ rĩtwa rĩaku nĩ Shanti. Na koguo ndakũria we ũhorere na ũkene. Tiga gũthomera, coka wĩra-inĩ waku. Woi Ngai. Ĩno nĩ rĩthiti ya parking ya harĩa mũtino warĩ. Nginya rĩu ĩna mathaa. Na nĩ kuga Prince Jai arĩ hau ũtukũ ũcio wa mũtino. Woi Ngai wakwa, nĩ wandeithĩrĩria ndona ũira. Rĩu wona pati ĩno ya teli yarĩka, niĩ ngũne ũira ũyũ VJ. Na kuma hau mwĩkũĩrwo ũrĩa wĩ wama, anyitwo baba arekererio. Eterera wone kĩrĩa ndorete gwĩka. Rani! Ĩ? We Rani, we uma ũndehere irio cia mwanya. Na karĩ kĩ? Nĩ kũriganĩrwo kana nĩ kũrĩa ũrĩire? Ũhuanaga atĩa? Hei we! Ũka haha. Nĩkĩ gĩgũtũmaga ũrore mwena ũyũ? We rĩu ũkwendaga nĩgetha ũnjikĩrie mũbira rĩngĩ, nĩguo? Aca aca. Niĩ rĩu ngwendaga kũmenya ũrĩa party cia DJ ithiaga cigĩkĩrwo mataũni-inĩ. Gwitũ gĩcagi andũ mathũngũthaga ũhiki-inĩ na rwĩmbo rũhũragwo na ndarama na tũring'aring'a. Nĩkĩo ngwendaga kuona andũ a taũni ũrĩa makenagĩrĩra party-inĩ ciao. Oo, rĩu nĩkĩ we wona? Niĩ ũrĩa ndona gũtirĩ ũndũ wa bata ũrathiĩ na mbere. Party ĩno nĩ mboeku. Cocktail party yakwa nĩ mboeku? We rĩu nĩ atĩa ũrageria kuga? Na kũu kwanyu gĩcagi mũthũngũthaga atĩa? Oo, ĩni, ĩno ĩtagwo terrific dance. Nĩ ndona. We no ũnyonie? We, aca, Pinku nĩendete kwaria ũrimũ. We no mwana, koguo ndoĩ gũcora mĩhaka. Rani, na rĩu ngũrie weke ũtarenda cocktail party yakwa yagĩrĩre. Please we, rĩu we nyonia. Ah, ca, ĩ rĩu mũnene angĩhĩtia tuone. Nĩkĩ we Rani? Thaa ici mami ndarĩ haha. Ah, nĩguo Kiara. Tuonie hanini na nĩtũgũkenerera. Waria ma. Nĩkĩ? Ambĩrĩria. Rani, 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 Rani. Rani ta rora, andũ othe gũkũ rĩu nĩ akenu. Nĩ tũmathũngũthere rita rĩmwe. Nĩ megũkenerera. Haya. Yeah. Mũteithĩrĩria, we rĩu nĩ wĩharĩirie? Ĩni. We rĩu nĩ ũgũcanjamũra ageni arĩa othe mokĩte gũkũ? Na nĩ ũgũthekia andũ othe? Na nĩkĩ wetereire? Ambĩrĩria kuonania ujuzi kana niĩ ngũherithie ũru. Njũri ũyũ nĩ ũrimũ ũrĩkũ? We rĩu njĩra, na wĩhĩte na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Njĩra kana nĩ ũkwagana. Na wageria kwagana rĩngĩ, kĩrimũ gĩkĩ ũririkane. Ihinda rĩtarĩ kũraihu, ũgũkorwo njera. Aya no gĩcanjama mararehe. Ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ Rajishwari thaa ici we ndarĩ haha. Hello. Ndirenda ngeithi. Nĩ mbeca ndĩrenda. Mũthenya wa ira mwarĩ wa Ramu nĩ arakũhonokirie. No menye rita rĩrĩ. We rĩu ndũgũkorwo ũkĩhonoka. We rĩu nĩ mũkana ũrahe? Ũkwĩhoya. Koguo ndũkanjarĩrie ta ũrahe mũkana. Ũmenye ngũka nginya nyũmba gwaku. Nĩguo ngere mbeca icio. Ũtigĩrĩre ndinagirio kũingĩra. Agerie kũhana ta ũrangungia ũgĩ. Nĩngumbũra thiri yaku mbere ya andũ othe. Ũke nginya gũkũ gwakwa mũciĩ rĩrĩa bata ĩgũthira na nĩ ũkuona mbeca ciaku. No rĩu kuma hau Wona niĩ ndahĩtia nyone missed call yaku gũtigĩrĩra niĩ nĩ ndagũtũma. Kũndũ kũrĩa ona ũngĩkageria gwethwo ndũkanonekana. Magegania. Mũruti wa wĩra na mũnene wake, mũndũ ũrĩa mũnene arathiĩ gũtũmĩkĩra. Ũcio ũngĩ no nĩ nĩ arenga. Nĩ njũĩ niĩ ndakũhũrĩra thimũ ya naihenya. No rĩu hena ũndũ wa bata tondũ niĩ ndĩrenda wĩre. Mũndũ wĩ haha Rajual Singh Rajuat no rĩu. Na ũndũ ũrĩa weriu angĩkorwo agĩka atindĩkĩrĩrio kona-inĩ. Ambĩrĩria meharĩria. Mũteithĩrĩria, tiga kũrũgama hau. Thaa ici nĩ ihinda rĩa gũthũngũtha. Ta njĩra we kana nĩ ũkuonia andũ aya stairo ciaku. Mabatie makenerere. Aya nĩ mahuana tũtuni. Nĩ maratũkenia. मन करे के सिया के छैया छहाई अखिया के राहे तोहरे दिल में समाई सनिया जस तोहर नथुनिया. We nĩ ũrakenerera. Rora andũ othe gũkũ nĩ akenu. Pinku, rĩu nĩ ũguo. We mũteithĩrĩria, inyuĩ thiĩi na mbere. Ona ndiretĩkia. Mareka wega. Nĩguo rĩu. Pinku. Kiara ũyũ nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Bibi nĩkĩ ũtakenagĩrĩra party? Kaĩ we ũtarona ũrĩa tũrakenerera? Kwaria meno yuma thinema ya burĩ. Kiara ũyũ. Ngoro yaku ĩhũraga tũhũ na mwĩcirĩrie waku we. Wĩciragia ta andũ a kĩrathi gĩa thĩ. Noguo noguo ũrakua Kiara tarĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ. Ũkatwehere haha na ihenya. Werani. Andũ othe rĩu mena kahinda kega. Na party nĩ hĩndĩ yambĩrĩria. Nĩ atĩa we ũrauga? Ithuĩ tũrĩ athũngũthi atĩ nĩgetha tũkenie andũ aya. Iga meciria maku mathomo-inĩ. Wĩcirie ũhoro wa mabuku. Korwo ndakũhe ithabu rĩa x plus 5 na wongerere 5, we no ũhote. Nĩkĩ kĩratũma ũnegenie? Karĩ o niĩ wika ndathũngũtha. Na ningĩ baba ũndũ ũngĩ we ndarĩ gũkũ ũguo. Pinku ndikwendaga gwĩka ũguo. Nĩ sorry. No sawa. Ndirenda kwaria nawe. Nĩ ndathiĩ. Thiĩ na mbere na wĩra waku. Pinku. Pi Atiuma bata ũnegenie Pinku. We nĩwe mũhĩtia. Ũndũ wothe wahanĩka taũni ĩno makoragwo me mahĩtia makwa. Mangĩrĩ andũ a gĩcagi gitũ nĩ mangĩakenerera. Andũ othe no ngemi mangĩakorwo magĩtugĩra. No gũkũ no Niĩ rĩu gũthekererwo. nĩ nogete nĩ gũtindaga ngĩkũiguithia. Gũkũ ti kwanyu gĩcagi. Gũkũ nĩ taũni na gũkũ maũndũ nĩ ngũrani. Andũ gũkũ na mĩikarĩre mena ngũrani. Nĩkĩ gĩkũremaga kũnyita? Niĩ rĩu hena maũndũ maingĩ niĩ itaranyita. Ta kũrĩa spaghetti na moko kana mũcere ũrĩanĩrie na ndengũ ũkĩhũthĩra gĩciko kĩa thahabu. Ndirona hena ngũrani. Bill, ũka na ihenya Kiara nĩ agwetereire. Ndagĩtarĩ, ndĩrenda gũkwĩra ũndũ korwo ndũkũrakara. Ndũkũnjĩra ndauga nĩ ngũrakara. Ndikuga nĩ ngũrakara kana ca. Thiĩ na mbere. Rĩu kwaria ma inyuĩ mũrĩ inyuerĩ nĩ mwaganĩrĩirwo biũ. Rĩu kwĩragwo na gĩthũngũ, you are made for each other. Princess we akoragwo akwendete mũno, onawe ũkamwenda, nĩguo? Nĩ ma. No ũhoro wa ma mahinda mangĩ, gĩkeno gĩa bamĩrĩ itũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata kũrĩ bamĩrĩ, tondũ bamĩrĩ ĩkoragwo ĩkũĩ wega. Onawe ũreka maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku, na noguo niĩ ndĩreka nĩ ũndũ wa mũnene. Waria ũhoro wa ma. Ona niĩ no njĩke ũndũ o wothe nĩ ũndũ wa baba. Ndĩrenda nduĩke mũrũgamĩrĩri wa Ramathia Grocery Store. Na niĩ ngorwo ngĩthiĩ college ya Banaras gũthomera ũinjinia nĩguo nduĩke injinia. No itarĩ ndĩreka macio mothe, ngũtigĩrĩra atĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa wa ma nĩanyitwo baba arekio. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Murega njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria mburoti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩ ndagũrire mburoti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni, njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na mburoti gũkũ mwena wa Kithioko na thogora wa ciringi 160,000. Mburoti ici tũkũirigĩire wega, ciĩna rĩndĩ taitũ, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kũrĩa ciarĩ matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo. Indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa, ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ, ũkũhihinya star 860 star 282 hash na ũmenye atĩrĩrĩ, Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Tũgũtũra tũrĩ arata. Nĩ sori mũno Raj. Maũndũ ma wĩra. Nĩ ndakanja. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo, nĩkĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ? I wanna hear a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise me son not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagira ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Ain't got no room to move. Ũreka maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa baba wanyu na bamĩrĩ yaku, na noguo niĩ ndĩreka nĩ tondũ wa mũnene. We ũraria ma. Rĩu niĩ no njĩke ũndũ o wothe nĩ tondũ wa baba witũ, na niĩ ndĩna kĩroto gĩa gũthiĩ college Banaras gwĩka engineer, na niĩ ndĩrerutanĩria mũno hingie kĩroto. Ndikwĩte ngoro. We rĩu nĩ kĩroto kĩrĩkũ wĩnakĩo? Niĩ ona ndiũĩ, no kũrĩ iroto iria wĩ nacio korwo na mawega. Wona wathiĩ na mbere gwĩkĩra kĩo, ndĩna ũma atĩ nĩ ũgũcokia baba wanyu mbaria, nawe nĩ ũgatuĩka injinia. Ndĩna ũma ũguo, na kwoguo we ndũgate mwĩhoko. Ndagĩtarĩ we waria ũhoro wa ma. Gũtiramakania ũũgĩ ũrĩa Prince Jai arahũthĩra, no niĩ ndigũte mwĩhoko ngũtiga nĩ ndamumbũrania. Thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ ndamũcokeria ngatho. Kwaria ma ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno, tondũ rĩu no mũthenya ũmwe, na kuma hau bamĩrĩ igĩrĩ ciĩgatũ na mahinya kuma gũkũ ũguo Jaipal ituĩke bamĩrĩ ĩmwe, na kuma hau ga princess gaitũ gathaka Kiara gatuĩke kairĩtu gakwa, na kuma hau nĩko gegũtuĩka kĩrorerwa bamĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Kwoguo athuri na atumia, reke tũkenerere. Cheers! Sorry, nĩ sorry. Ningĩ Ona ndiũĩ nĩkĩ ũmũthĩ rĩu meciria makwa ti mega. Ũka tũthiĩ nawe nĩguo ngũhure. Nĩ tũthiĩ. Rĩu we nyita tissue wĩhure. Kairĩtu kananu. Atĩ? Ithe ndwĩka ũguo nĩgetha ũnyone keheri-inĩ. We ndũkweheragia maitho maku harĩ niĩ. Niĩ nĩwe ngũrorete. Nĩ ũrenda kũmenya gĩtũmi? Njĩra. Rĩthiti ĩno. Rĩthiti ĩno ĩrĩa ũraikaraga ũmĩhithĩte ndĩkonwo nĩ mũndũ. Niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmĩgwatĩra moko-inĩ. Na rĩu ndĩrenda ũhe anja njega. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩtume haha ngakwĩre. Aca, ndirathiĩ kũndũ, njĩrĩra haha ndĩ. Please, nĩndĩrakũhoya. We rĩu njĩtĩkia. Ngũkwĩra maũndũ mothe. Haya. Ũka tũthiĩ. Ndagũthaitha njĩtĩkia. Ingĩra. Please. We. Wahinga mũrango nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Tondũ nĩ thiri nene mũno, na thutha wa kũmĩigua, we rĩu ũgũtigwo ũkĩinaina. Na we ndũkageria rĩngĩ gũkorwo ũkĩingĩrĩra maũndũ makwa. We rĩu wĩ ngombo ĩtarĩ kĩene. Hihi nĩũĩ niĩ ndĩ ũ? Niĩ ndĩ Prince wa Ngario. Nĩũĩ Prince nũ? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ gũtuĩka king, na gũtirĩ mũndũ ũthiaga mũgarũ wa mũthamaki. We rĩu wabatiĩ kũinamĩrĩrwo na gĩtĩo. Ũndũ ũngĩ, nĩ ndĩrakwenda. Ũtukũ ũcio ndarĩ Jaipal. Koguo kĩ? Eh? Ũgwĩka atĩa? Hena ũndũ ũmwe ũrĩa we ũngĩka. Aca, aca, aca. Nĩ ũngũthĩte na taritari. Ndingĩtĩkĩra ũcokere ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Rehe rĩthiti ĩyo. Rĩthiti ĩyo ĩkũ? Tũmĩnengere. Ndakwĩra, one rĩthiti. We ndũrehe. Ah. We ndũkagerie gwĩka ihĩtia rĩa kũnjoya na ũhũthũ. Mũthenya wa mbere gũkuona, woka, nĩ ndamenyire ndũrĩ mũndũ mwega. Na ningĩ we, mũthenya wa mũtino, nĩ menyete we warĩ hau. Na nĩkĩo we, ũrathiĩte borithi kũhahũra baba. Nĩ ndĩrakuonire, nginya ũkĩheana mbeca thibitarĩ nĩ ndakuonire. Ndĩna ũira mũiganu waku, nĩ ndakwĩra, we ndũgatuĩka mũthamaki. Niĩ ngũtigĩrĩra atĩ ũgabuthĩra njera. We, ũngĩgeria atĩa? Niĩ ndiendaga mũndũ ũracokanĩria na niĩ. J6! Biru thikĩrĩria. Ũranyita na njĩra njũru. Nĩkĩ we ũreka? We wĩ sawa? Ndũngĩngũtha. Niĩ rĩu ndĩ Prince, mwendwa wa mwarĩ wa nyũkwa. We rĩu ndũrĩ Prince J Singh. We rĩu wĩ rapist. Na we wĩ gĩtoi. Na we wĩ kĩguoya. Ũrenda gũconorithia mũirĩtu ũyũ? Ngũria nĩguo ũrenda gwĩka? Haya. Niĩ nĩ niĩ ngũkuonia gĩconoko nĩkĩ? Ũka tũthiĩ. Ndũke. Veer, nĩkĩ we? Will, tareke. Wĩ mũgũrũki. We ũrahũra mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka wa nyũmba ĩno. Nĩkĩ? Nĩ ũraconoka? Ha? Ĩ mĩtugo ĩrĩa ũgwĩkaga kũrĩa igũrũ? Ĩyo atĩa? Mĩtugo ĩgũthiĩte kũ? Kĩrimũ We, Bill. gĩkĩ. Phil ndagũthaitha. We tiga. Thutha wa ũrĩa weka mũirĩtu ũcio kũrĩa igũrũ. Kwaria ma ũbatiĩ gũkorwo ũgĩconorithio mbere ya andũ othe. We ũrahũra nĩ ũndũ wa ngombo. Wĩra ũrĩa araruta ndũbatiĩ ũmwagĩre gĩtĩo. We nĩ mũndũ. Maũndũ marĩa baba ũyũ eka mekagwo nĩ itoi. Kuga atĩ rĩu we Jay umĩte bamĩrĩ-inĩ ya ũthamaki ti kuga wĩna marũa ma gwĩka ũrĩa ũrenda. Ũkoragwo wĩ mũtugo wa arũme gũtĩa atumia nĩguo arũme mekaga no we ca. Bill, Bill, ndagũthaitha geria kũhorera. Nĩkĩ ũreka we? Horera. Nĩ ũkwĩrira. Na ndakwĩra we nĩ ũkũrĩhĩra nĩ ũndũ wa kũngũtha. Thutha wa ũrĩa we weka ũmũthĩ ingĩerira korwo niĩ ndinahota gũkũgũtha. Phil. Rekia. Tigai. Niĩ ndamwĩra mũtige kũrũa. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Phil? Hakiri ciaku nĩ iraruta wĩra? Ũyũ rĩu egũtuĩka mũriũ wakwa. We rĩu nĩ wanyita. Nawe rĩu ũramũgũtha tarĩ gĩko bara-inĩ. Nĩ sori mũnene. Nĩ kaba huone gĩko gĩa bara-inĩ na bundithio ũyũ mĩtugo. Mũnene please. Ndingĩhota kwĩnyitia. Niĩ rĩu nĩ niĩ ngũrora maũndũ maya. Mũnene please. Ndagũthaitha. Ũmũthĩ ndũkangirie. Ũmũthĩ niĩ ndigũbuata watho waku koguo njeherera. Ndagũthaitha. Waikara kando mũnene. Nĩ ndĩragũthaitha please. We rĩu ehera. Ndauga mũndũ ndekĩreka. Bill, horera. Thikĩrĩria. Phil ũguo ũreka ti ũndũ mwega. We Nĩkĩ ndũtige. weka? Ũrĩeka. Ha? Ndĩmwĩre. Kana nĩ ũkũmwĩra? Nĩkĩ ũgwĩkaga mũirĩtu ũcio? Ĩra andũ othe, we ndũmere. Phil, hihi nĩ ũranyita? Ũyũ nĩwe ũgũtuĩka mũthuri wa Nandini. Na ithuĩ tũgũtuĩka bamĩrĩ ĩmwe. We kogorũkĩte? Gũtirĩ ndũgũ ĩgũthiĩ na mbere. Kĩhũngũyũ ta gĩkĩ, mũndũrũme ũtarĩ na handabu ndangĩtuĩka ũmwe wa bamĩrĩ ĩno itũ. Mũndũ ũtangĩhota gũtĩa atumia. Ũyũ we ndabatiĩ, mũtumia o wothe. No ũkorwo wĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ tondũ umĩte nyũmba ya thamaki. No mĩtugo na mwĩcirĩrie nĩ mĩũru biũ. Ndagũthaitha Bill horera. We Vikram wĩnyitie. please, ndagũthaitha please ndekia. Bro, bro. Ndauga ũtigane na niĩ. Uma gũkũ thaa ici. Nĩkĩ ũragega? Ũreciria no ũmũmakie nĩguo ũreciria? Aha. Haya. Ũka. We mũhutie. Thikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega JC. Niĩ ndĩrenda ume nyũmba ĩno gĩa thayũ. Nĩ niĩ ndĩrakwĩra. Na ndũkoe na ũhũthũ. No ũndũ ũngĩ. Niĩ rĩu ndakuona ũmũkuhĩrĩirie rĩngĩ. Ngũtigĩrĩra atĩ niĩ ndakũgũtha ta nyoka. We no wanyita. Ehera. Prince Jay Singh. Hĩndĩ ĩrĩa mũriũ wakwa arĩkie kuga ũndũ o wothe, akoragwo atuĩte. We tiga gũthiĩ na mbere kũrũgama hau. Ũbatiĩ gũkorwo weherete kana. Ũcio rĩu nĩ Bill wa kũhũra eika. Ndũgeterere. Baba wao aingĩrĩre. Ndauga ũthiĩ biũ. Baba niĩ. Mwendwa. Nĩ ndagwĩtĩĩra. Weka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire biũ nĩ tondũ wa kũingata mũrogi ũcio gũkũ gwitũ. Rajishwari, rĩu mwarĩ witũ Nandini ndagũkorwo akĩhikio nĩ mũndũ ta ũcio. Maũndũ marĩa mathiĩ na mbere gũkũ macio nĩ mathĩna maitũ ene, koguo please ũndũ ũyũ ndũkaumio nja ya nyũmba. Na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwitũ, na ningĩ nĩ ndĩramũhoya mũhera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩ na mbere. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. We know times are